Ngai muingi muno tondu we muhunjia ri undu wa mbere we gicicio undu wa keri we kionereria undu wa gatatu we muciari na ti muciari wa gwaku mucii ni andu aingi muno makurorete utuike muciari wao gicicio kiao maundu mothe kimwiri umatare kiroho umatare riu nie nderora ri nie ndiko ndi mwega wewe mwega bakarende ndwe nie ndiyo taru ne kuria ndaire asa so waje ndi mwega niki ikuringana uria ngui nie hakwa mwena wakwa we ni uria wonaga nie ndie mundu ingitwara matuini ona we ndungikinya ona nie ndigathie na ndona togukinya ti ndirona ndugathie uri ogukwe ndiko ndi mwega ugokera muthenya mwe wikore murieri nie hena andu njui ungienda okay tuge atiriri wakarende for example na nie hakwa nie ati ndie gumagira ni ndiui I'm not good okay for example no mundu ni acenjagia wanyita so kuga ndire mwega umuthi ri nducio no gugagire exactly no haria nginyite sofari you are beyond repair ndukiagira wewe beyond repair ona ni njui ndiari mwega wewe na thaa ni bado na thaa ici ndire mwega ni njui ndire mwega exactly so hatire bata ndire atiriri ati no nginya handu hingure kanitha njire andu ki no maririe ki wakarindira ke ngwire reke nyambe ngurie kiuria ndikaume haria ngwendaga tuge for example riu umuthi tuge ta riu twirwo ruthucio thi ni gathira na gutuike urenda we utigwo na mundu uyu guku thiini wa thi aya angi matuike ni maguthie ungienda mutigwo nau Jeff Kuria ndonanyita wakari ndakuria atiriri wirwo rucio ri thi ni gathira na kuratuika gugutigara we guaranteed no riu ni uracagura uria murendwo mutigwo nake guku thi na aria marathi matigoka ringi riu ni mathie guku gutigwo riu we no tonga wothe makari mothe ciothe citu na migunda ya andu othe gutire kindu mutaratigirwo guku ugabatara we wicagure thiini wa thi urenda mutigwo na umuri aya Jeff Kuria nginya muthoni athi mware guo ena suwe kwagiro ni suwe matuini ugejera nyita muthoni guoko ndi mutwarira so na suwe matuini ndi turire ngenda mutigwo na Jeff tugatigire inoro na hot 96 he mundu ratigwo guku watire mundu ratigwo nginya mwene muriere sura media atuika yao ona mwene twathie no mathabu ura media muratangathira matuini wacha kore gutire frequency hatira batara migunda itu ni yothe riu twatigwo guku ri riu ni kuga tumbe thingi na andu angi ni ndikoragwo Adamu na Iva Adamu na Hawa Adamu ni muri ari gutire mundu murehithira no murura guku mutari ngu Adamu ni Jeff Hawa ni wakarinde tuciare Kaini muciare Habili na Kaini moragane mwambe mucakae Kaini mucakae Habili muri o eri umenya ogotuaga ndiko igweta kiuria giaku ngai muthoni akangiro ni sowe matuini ndo mutigwo na Jeff ndio rada mutigwo niki etwegangare twendure ginya ndie thie ukwenda tutigwo nawe asa ani ndio go choose I need handsome children Madeko matweraga Ngai we mwega kuria kwehoki
na ngoro iria ikurongoragia. Gege kiuria ndetiari answer eri ndiarekia kiu ngoria kiuria gege yapenda cokia wega kiu ndo wagwatu ndagwatia uthena ndi Jeff urio nake angienda matigwo na akioi aya ucagura wethe yakuika we ungituika disappointed rawire mucagurite Jeff agire angionio njira ya guthi kwa wakarinde nenge ihurite nguni na micinga bakarwe na nguni bakarwe na nguni koragwa njitigirite oru niki ya baziria ni yakoi gukira ria tukui Jeff amenyire kindu 2010 no kinya he kindu wekire maitho-ini mai nginya umuthi akona agakiona agikaracuria baziria kindu wekire Jeff akionaga kana akigua asama na nikiagwitigirite mama na gwitigiriire I wish no umurie agigwitigirite biu I wish no tumuone tha ici tumurie atia Jeff hena kaundu uri wona kana ukaigua ka wakarindi gatumaga umwitigire uguo uigua gicokia ate ndangigwitire mundu ungigwitigira oro uguo wakarindi oguo bua agigwitigirite uru wakarindi Jeff tha ici angiigirwo aerwo kuria nikuo kwa ngoma na kuo kuria nikuo kwa wakarindi kamathie kwa ngoma kafatoria heaga magego gutiko gnashing teeth kuharagania kafatore ko namo magui na macio mangi mangi mathika kafatore no bueno ria na wakarinde kafatore na weika no bueno ria na wakarinde ni wamuya wa tene na tene uyu ungi ni wakuhia na kuharagania magego na magui kafatore na gukwa kuharagania magego Jeff ndie ni kia gwitigiriire na nengamuria rucio tathio kamuria no muri tariho nengamuria muri tariho niguo ndakanjetigire no na rucio Thursday ngoka gwika handu exactly no kamuria na muthikiri ageterera ndukanariganirwo ndikariganirwo rucio Jeff ni akanjira genuine utariho ona korwo ni ugakorwo kinyite ugaikara na kuria wiraga rirekaga racuria ri ndari Murang'a radio ina ku tago radio mari thikagiriria ri wa meme akarende ndo athikagiriria radio ri wa memerekagia nyitaga Murang'a yothe Madeko matwiraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurongoragia nare magweta ibaga Murang'a yothe oye athira andu hena irima yakiraga agikara curia ri kaita komaga iwa kai ketutigio horo ucio waigua akĩrĩruma kakena ndakomaga 10 akiuma na rĩrĩndeo watũmaga SMS eni kwanza agĩthiĩ gũthaka karwĩmbo mwĩra hi tuned in listening to you warĩ na thimũ na namba yake rĩu amwĩraga atĩ thaka rwĩmbo ũkamenya rĩu ndarĩ maiki-inĩ mwĩra hi listening to you Jeff all the way from Murang'a kwĩra atĩa thank you nawe nĩ ũkwendaga ũndũ ũngĩ tiga thank you ĩno ũcio nĩ mũnene witũ nĩ twaria ũhoro wa Jeff kuria ti Jeff Mũnga twaria ũhoro wa Jeff Mũnga rĩu akĩrĩgua ndakũria atĩrĩrĩ mũnene witũ ndakũria ũhoro wa ma na hatirĩ ũhoro wa kũhitha ũhoro ĩkĩrĩ past are you afraid of talking about your past my past ĩyo nĩ yathira rĩu ndakũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ wamwĩraga tuned rĩ we warĩ meciria na hakiri ciaku ciarĩ show-inĩ biũ hatirĩ ũndũ ũngĩ wendaga akwĩra thank you rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ wa expectaga uga wega Madeko matwiraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurongoragia nare magwetagĩrĩra nĩũrĩmero ageria hinya makobokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigũcoka
akurereire nigetha umuhe mwana akuhoya muthenya uhikie ihoya riake agwetereire omereirie guthire kione penina ukimuhe Samweli ukihonia ngoro yake Ngai tuhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku werũ-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa mũthenya nĩtũtihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩtũĩ tũgweterera nĩũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩũgũtherema gwatuka tugakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagarĩre Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhoya wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku etagwo Stella Wangari tuhe wetereri thaa ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka ithathatũ mũciĩ tugina ũtana Inooro FM SMS nyingĩ mũno na nĩwageithio nĩ rĩrĩ nyambe ngũnengere ngeithi ici nĩwageithio nĩ mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Francis Gachuri Francis Gachuri abotige nĩ ajũĩ abotige kidogo agwenda gũkwĩra nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩwageithio nĩ Francis Gachuri ũrĩa ũkoragwo kũrĩa nĩwamũmenya ni umesalimiwa in fact ajira atĩrĩrĩ hi Wakarende I'm tuned in geithia Kamode mũno abotige jikare wega Wakarende ndũretĩkia Francis Gachuri anani nauo nakwambia Kamode nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩwageithio nĩ Francis Gachuri Francis Gachuri rĩ is my senior hi Wakarende salimia kĩothome rĩngĩ thoma rĩngĩ na wanĩrĩra yakwĩra atĩrĩrĩ Kamode wageithio nĩ Francis Gachuri Francis Gachuri nĩwe ũnyitĩrĩire rũhonge rwa memerekia kana communication thĩinĩ wa wabici ya Professor Kithure Kindiki
na nĩ angeithia nĩ anjĩra ngeithie Kamonde no nathikĩrĩrio mwĩre nĩ ndĩmwendete na nĩ arutaga wĩra mwega na nĩ mũthuri wa bata na no nyende kũmuona na maitho kwena ũrĩ ũkwenda kuona Gacuri kana Kindiki othe ũrĩa mekwenda nyone Kamonde wa Njavini anenehio all the way from the office of the deputy president Gacuri eni Francis Gacuri yes atoma na ngeithi eni na nĩ athikĩrĩria Inoro nĩ wakenete na Kamonde yes nake Gacuri atũgeithĩrie ũũ atũgeithĩrie Kindiki Kithure Kindiki DP iko sawa thank you kai wakena tambo ndrete kiai na no nyinuke tha ingĩkorwo nĩ inform na da entertain Francis Gacuri no ta entertainetwo no menya nĩ agũthiĩ kũheana ng'ano cia Kamonde tathikĩrĩria ng'ano cia Kamonde ũtwarĩre tuna ndagĩka 4 nĩtũkũhota tuthake Gacuri thikĩrĩria ng'ano cia Kamonde ũtwarĩre reke wabici ya DP ũmũthĩ wabici ya DP rĩ wabici ya Kithure rĩ ketuge atĩrĩrĩ ona kwenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ wabici ya DP reke sponsor ng'ano cia Kamonde ona ndekũheana rũgano rwĩna mathĩna maingĩ mahota gũtũteithia na nĩ true story itiguo ere Kindiki mateithie gwitũ ng'ano cia Simon Kamonde ndĩrĩ mũcimu wa heho kwĩna heho by the way pio ũru na Njavini heho nĩ nyitanaga pio Njavini ndũngĩona mũndũ wĩ haha na ithuĩ gwitũ rĩ nĩ twarithĩtie ngũkũ nĩ ndikwĩra hĩndĩ ya kĩaga kĩa mũmũkire rĩu ngũkũ citũ rĩ ngũkũ na chara rĩrĩ ona to gwitũ rĩ hĩndĩ ya heho nĩ iraga kũrekia nĩhukagia ikaraga kũrekia nĩ heho pio afu rĩu thĩna rĩ baba nĩ karũni oete nĩ wĩige ngũkũ nĩgetha ige ngũkũ cia matumbĩ oh my god nĩgetha ciarekia rĩ akendia karĩha rũni oete kũu gwake indambĩrio rĩu rĩ ndiyo no akĩambĩrĩria rĩu kĩmusimu kĩaho gĩkinya na gĩakinyire hĩndĩ ĩrĩa rũni rũmũtengeretie biũ arenda irekie biũ irehe rũni akĩona mũthenya wa mbere ndanongania matumbĩ wa kerĩ ndonganirie matumbĩ ndiramenya no wathire kambĩ akĩĩra baba atĩrĩrĩ atĩ ngũkũ no acihiũhie atĩ tondũ no heho iraigua acihiũhie na gũkũ thutha nĩ ikũrekia acihiũhie te baba akĩhũra thimũ mũciĩ akiuga mwaki wakio akiuga gwakio mwaki hau nja tondũ arenda mwaki mũnini arenda mwaki mũnene ti wa riko tũkĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ baba eciria niĩ ngĩgĩakia mwaki tũgĩakia mwaki na akiuga mwaki ũcio ndũkarekwo kore wĩkĩrĩrĩmbĩ agĩũka akĩambia kũnjĩra ngamũne ngũkũ ĩmwe ngĩmũnengera ĩmwe ngĩrigwo kaĩ areciria atĩa ndeciragia arenda gũcikanya mĩkanye gũcicina mũkanye tondũ rĩngĩ eciragia nĩ matumbĩ irarĩa ngĩona oya agĩciĩka gĩting'o ĩyo ũguo akĩonereria mbere mwaki nĩ hacinaga hariumagĩra acicina autire tondũ rugarĩ waingĩra nĩ ũguo akĩmĩeheria guoya hariumagĩra mwaki agacionereria arĩa ndagĩka igĩrĩ akagamba akaiga harĩa ngwĩciria rĩtwa cikenina ndagĩka 5 cigũkĩra ireke kĩmũne ngũkũ na raini ngĩo ciarĩ ngũkũ ta 400 mwaki wahora akauga wongererwo ngũ ongerera mwaki ũyũ agacia gĩting'o agacicina outlet hariumagĩra kaĩ nĩwe wacihukirie citiokĩrire
Haria twasigaga yakaya gakira igwa haria gakiraki twasigira baba kiambiriria kuga cihurutirwo mucihuru ikaisi cikeninire ndagika 5 na itiokera itiokerire niwe weninire nguku icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde Atia taimaga acika atiri no ni ikoro na kiguoya ngai ni acihete nguo ya kuhumbira njaga riu ri amenyita uguo kamenyita mathagu na maguru ndikeri baribi acoka koya itaga atia keria nguo kamecira ndagika 2 riu ara gwicira ni gucina cinire ndagika nyingi oni anyitangaga onoro ne inoro ohege Sheshenia ondorire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine Ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 5 motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ya Uasin Gishu no mathiite na mbere na gutharara na ni kurumirira mugomo wa maabitha a ugima wa mwiri. Maabitha acio morotete thirikari ya Governor Jonathan B makiuga ni ngathiti hari gutangikira mateta mao ari ni hamwe na kuhingia ngirimiti cia uiguano. Maabitha acio na aria mathiite na mbere na kugomera wira maugite ithenya-ini ria thirikari iyo gutangikira makaya mao makoretwo makihuthira arutwo aria marathomera urigitani gukinyaniria motungata mamwe. Sarume Murugi niwe mwandiki witu kaunti-ini ya Uasin Gishu. Maabitha acio matongoretio ni Glenn Kimutai wa kiama gia gutetera arigitani kaunti-ini ya Uasin Gishu ni mamenereirie thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni undu wa kwaga kurora maundu mao na handu hake igathie na mbere kuhuthira arutwo kuruta motungata kuri muingi thibitari-ini undu uria marauga andu agirirwo guthie na mbere. Research work formula ya 2017 lazima ikuwe implemented fully kabisa. Hatutaki situations ambayo when it comes to health workers wanataka tusitii sheria, lakini when it comes to governors hawataki kutii sheria. Kuna court orders 5 yenye iko in favor of health workers na wameamua kudefy. So when it comes to us wanataka sisi to obey court orders. Na tumesema as much as we respect the court, we will respect the court by going to jail. We got a research work formula signed on the same date of 28th of January, but it is unfortunate that so many other counties signed the TBA for their respective counties. But unfortunately, that the Royal County of Uasin Gishu, where the president comes from, have never dared signing that TBA for clinical officers in Uasin Gishu. The reasons for that kind of procrastination, the reasons for that kind of defiance, we don't know. The same county has withheld our salary arrears awarded by SRC in the year 2024. Up to now, as we speak, they have not considered the same in their budget. Makiaria guku Eldoret ni mehetete kwaga gucoka wira-ini nginya riria thirikari ya kaunti ino igwikira thaini ngirimiti ya wiguithanio gatagati-ini kao na ningi ihote kurora maundu ma maabitha acio ogima mwega wa mwiri. What we're saying is we as healthcare workers in Uasin Gishu are not going back to work until CBAs are signed, until our salary arrears are paid, until workers are promoted. Because right here, we have workers who have stagnated for up to even 10 years in the same job group, which is against the common human resource principles. Otherwise, we want to say and tell our governor he has to have his game or else watch the healthcare in Uasin Gishu deteriorate. Kiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nao Akenya aria megiritanagia na kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kajiado Kabine ni mathingatite kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano wa bururi ya NCIC gukorwo ikigiririka. Maugite kwa ihinda kamiti iyo ni ikoretwo ikionania muthutukanio murutire-ini wayo wa wira makiuga ni ugwati hari urumwe wa bururi. Makinyiririe kamiti iyo ni ibatie gukorwo igitacukiria andu othe na makiria ateti makinya ma kiwatho gutari na muthutukanio wa mwahuria manyitaga mbaru wa kiuteti. Ici nacio turatamburukirwo ni mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria.
Atongoria arĩa mararũĩrĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mokĩrĩire njũkanĩrĩro iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na mũno hoka nĩ ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩthoga thayũ wa mũingĩ na gũthararia mĩcemanio. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kajiado wabici-inĩ cia Jubilee maugĩte ĩno nĩ ndeto ũgwati mũno rĩrĩ twerekeire kambĩini-inĩ cia ithurano cia mwaka wa 2027. Hii Kenya ni yetu wote. Hakuna mtu anaweza sema Kenya ni yake peke yake. Patia mtu afanye siasa yake mzuri na aende nyumbani. Wewe pia nenda ufanye mahali unataka kufanya. We are all free Kenyans to do politics anywhere in this Kenya. Ile vitu tumeona watoto wanauliwa, ile jana tumeona huko Homa Bay, haifai. This predicament of 2027 itakuwa mbaya zaidi. So ningeomba viongozi wote wakuwe mature. Wakati tunaelekea 2027, sisi watu wa Jubilee tunaomba ya kwamba kura ndio silaha yako. Kura ndio inatupeleka tukue na mwelekeo ama tukue na mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Na ukiwa na kura yako moja inaweza lenga mahali kubwa na tuchague mwanarika ama mtu ambaye tunataka atuongoze kwa njia mzuri. Maugete ona thengia wa ateti gũkorwo marĩ na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti nĩ nginyagia maheane itĩo na o mũndũ endie cioneki ciake kũrĩ mũingĩ. Kwa hivyo hiyo mambo tunataka ikome kabisa. Na pia niko na ushauri kwa viongozi wenzangu ambao wanatafuta viti mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Political competition is not a license for insult and disrespect for our party leader. Wachaneni na Uhuru Kenyatta kabisa. Uhuru Kenyatta kwa na mali yake na akitaka kutumia kwa mtu yote atatumia. Nĩ kumana na ũguo morĩtie rũhonge rwa kĩbũrũri rwa kũiga thayũ na ũrũmwe NCIC kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ. We are warning you for those utterances you are making. We are asking the NCIC kazi yenu ni nini, kwa sababu sisi tunashangaa viongozi ambaye wanatamka matamko zingine kama sisi vijana inatustua. Tunataka kukashifu kama vijana wa Jubilee. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Muthia mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiambaa Njũgũna Wanjikũ nĩ eyeheretie na ikundi cia nyanake iria ciathugundaga gũthararia thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou mweri mũthiru. Wanjikũ augĩte hathiĩte na mbere kana athiĩte kũnyabara wĩikia wa kura handũ-inĩ ha kĩama kĩa UDA no ĩndĩ agĩkoraga hatĩka-inĩ ya ikundi cia mũingĩ ũrĩa wahingĩte barabara. Ekoragia tabarĩra-inĩ ya hagaria kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa ningĩ aregete gũkuruhanio na ekwĩrwo arĩa monekire na mĩcinga makuĩtwo nĩ ngari cia riri itarĩ na namba. Oru mamũrĩkire ngari rĩcikagia kĩ? Tiagas. No coincidentally rĩ kwa mũtino mũru rĩ na niĩ nyumĩte na kĩanda ngĩkate Kiambaa ngĩmũrĩkwo. Koguo ngari yakwa yanyitirwo among na nĩ andũ a media mũrĩ andũ a media, you want to create news. Koguo rĩrĩa mekire search makĩmenya nĩ yakwa rĩ makĩmenya nĩ mamba manyita mũndũ senior. Nuo gũtengerio nginya gũthiĩ. Let me tell you. Dwari na goons. No where. Dwari na andũ acio marĩ armed mekĩrĩte mask na machine gun. Ona ndingĩkwĩra no, ndingĩkwĩra marĩ yao, ndingĩkwĩra kuma mathire kũ. Koguo ni ndarĩkia rĩ na nĩkorwo ndathiĩra njĩra andũ ko ndathiaga kũhũrana rĩ. I'm smarter than that. Nikio ngari icio to nĩ iramenya nĩ marĩ na ũhoro wa security na nĩ mamenya maũndũ marĩa marĩkanĩire igũrũ rĩ. Ona wa trace ngari ũndũ ũngĩona no. True or false? No yakwa rĩ ndingĩmenya ngari yakwa tigane namba. Mũmbunge ũcio no augĩte no arecũrania mwerekera wake wa kĩũteti na ũrĩa ekũrũmĩrĩra akĩhithũria nĩegũtetera kana nĩagatetera gĩturwa gĩake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Twena People's Party ciama nĩ nyingĩ nĩgũthama UDA ndirathama nĩ ndũgũthiĩ DCP gwĩkate ndũgũthiĩ People's Party convention yongage na andũ a Kiambaa February. Okay, ũguo ndũrĩ na confidence fee ona UDA gĩkoni ona gĩa na confidence. Let me tell you no ragwĩrwo na UDA togo nĩ gakorwo kuo with the history of Kenya ciama ikoragwo it is a currency. Ũguo ukiuga UDA othe wakora ona William mwene rĩ ndarora bana UDA. Inooro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra
kuri material iria ikoragwo ciĩkĩrĩirwo muno cia mĩcibi nona kuri mundu gwĩkĩra wa gĩtambaya kuri ũgwĩkĩra wohereirwo kĩndũ gĩgwĩtwo beads mĩcibi ĩkwe ya mĩthemba mĩingĩ no nĩ wega twĩrane atĩrĩrĩ mũcibi ũrĩa mũtĩĩku mũno andũ aingĩ makoragwo magĩkĩra no ngĩkũhe service ihinda rĩnene nĩ mũcibi wa rũa na rũa gũtuĩka nĩ wamenya rũa rũrĩa rũthondekete mũcibi to nginya rũkorwo na maguoya igũrũ acani kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa ti guoya nĩ amu rũa nĩ rũthiaga rũgekwo treatment rũkaima rwĩ kĩndũ kĩhoro na kĩndũ gĩthaka ũngĩgĩkorwo wekĩra wa maguoya rĩ eke ũkorwo nĩ kwenda gwaku no ti tondũ gwĩcirĩtie nĩkĩo kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ Tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhunguri iharo-ini tũrĩ athaki marathi na mbere na kwigarika thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa kamukwa. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ nĩguo President William Ruto acerete kĩharo-inĩ gĩa Thika na kĩranĩra atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgwakwo na kwambatĩrio ikĩro na mũigana wa ciringi milioni 900 na gũkinyagia rĩu kĩharo gĩkĩ gĩakĩtwo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Aikari magĩkwo atĩ waki wa kĩharo gĩkĩ waya gwĩkururia toria wa iharo cia Kirigiti na Karatu o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngige ũrĩ na riboti ĩno. Gũkinyeria rĩu kĩharo gĩkĩ gĩa Thika na kĩrĩa kĩrakwo nĩ mbirarũ gĩakĩtwo makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana na gĩbatie gũkuua macambĩki 10,000 wona kĩarĩkĩrĩra. Ũyũ arĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbirarũ Patrick Mariro. Kwenda kuga o ũguo mũnene wa bũrũri augire nĩguo gũkũhanĩka. In fact tũkwenda tũmĩrehe mbere hanini nĩguo nginya nyeki ikorwo imerete wega nĩguo andũ a Thika na Kiambu moka gũkũ makora kĩharo kĩrĩku. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako na aikari a Thika magĩkĩrĩra nganja kana kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkũrĩka mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ ta ũrĩa gĩbangĩirwo kuona mambura ma jamhuri manatanywo gũgatabanĩrio gũkũ. Kĩharo nĩ kĩega gĩgĩakwo no nĩ wega gĩakwo kũringana na ihinda rĩa twereirwo. Tarĩu kĩharo kĩu kĩraheirwo makĩria ciringi milioni 800 na gĩkorwo gĩkĩrĩka by December. No kahinda-inĩ gaka tũraria rĩ ũhoro kĩharo gĩa Thika Stadium kĩ around 20% harĩ mĩari ĩyo kĩambĩtie. Tũkagĩa nganja kana nĩ gĩkũrĩka na mĩeri ĩno ĩrokena na toni nyiki ona arĩa angĩ marutaga hawkers rĩa kwĩna mĩthako nĩ mũkoraga hawkers igũrĩte kũu cikĩendia indo ciao. Andũ acio marendia hau irio nĩ makona wĩra mũingĩ mũno andũ a cai yani kĩharo kĩu nĩ gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Thika na korwo no kĩrĩke ithuĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ. Nakĩo kĩharo gĩa Kirigiti mwena wa Kiambu kĩambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2020 na gĩtirĩ kĩarĩka. Nakĩo gĩa Karatu gĩkĩambĩka gwakwo mwaka wa 2017 na ũmũthĩ ũyũ gĩtirĩ kĩarĩka o tiga ciĩranĩro citakinyanagĩra. This is a project that stalled from 2017 because at some point it did not receive the necessary support that it required. But as a government, when we came to office, we have given support to the contractor and we have given them the timeline to make sure that they complete this project in good time. We believe that by the end of October, just like I promised in Kirigiti Stadium, both Kirigiti and here Karatu, by end of October should be handed over to county government. Ino ni ceceni ya Inooro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukimurika mashindano ma mathukuru ma sekondari gĩtaro-inĩ kĩa Afrika irathĩro na marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ wa Morogoro bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkorwo na timu 4 thĩinĩ wa semi-final cia mũthako wa volleyball thutha wa timu cia Kesogon, Mwitoti, Chepasaita na Chemasis kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa ikereka semi-finals. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia airetu Kesogon ĩrarumirie Seroma ya Uganda na seti 3 gwa gĩbũgũ gũkũ Mwitoti ĩgĩtindĩkĩrĩria kona-inĩ Mwahunzi ya Tanzania na seti 3 gwa gĩbũgũ. Mũnene wa Mwana Chepsaita irarumirie St Jorem ya Uganda na seti 3 gwa gĩbũgũ gũkũ Chemasis ĩkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa semi-finals ona thengia wa kũnyorothwo na seti 3-1. Oho bũrũri wa Kenya no ũregwatĩire thahabu thĩinĩ wa mahenya ma mita 1500 mwena wa airetu. Mashindano maya rĩu makĩingĩra ikereka rĩa mũico.
Na muthia ni ati kapteni wa timu ya Floria airetu ya muthako wa volleyball Malkia Strikers Meldin Sunday augite timu iyo iri na hoti munene wa kwigwatira tigiti wa gwathaka macindano ma Olympics mwaka-ini wa 2028 na maria makaharirio mucine wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa America. Ihinda-inĩ riu Sunday athing'ĩrĩirie ati nĩmeharirie kuigana arĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa mathako ma gĩtarũ kĩa Africa na maria makahingũrĩra mĩrango timu cia gĩtarũ gĩkĩ gũthaka Olympics macindano ma mwaka ũyũ makĩharirio gũkũ bũrũri-inĩ. The team has been named. We are just promising the best. The cup will remain at home and we'll go for the Olympics come 2028. Mwanene wake muthaki mwerũ wa Malkia Strikers Milka Akinyi augĩte aratanya macindano maya nĩ makũmũhingũrĩra mĩrango na kuonania ũhoti wake thĩinĩ na nja wa bũrũri akĩrota gũthakĩra kĩrabu gĩa Pipelines na kĩrĩa gĩthakaga ligi nene ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. I will prosper and go far. They continue working hard and listening to the coach, what the coach is telling them to do. Shabiki Sport. Manchester say they win whenever they want, but this time round they know that there are teams better than them, and we have, I think in Kenya we have the biggest fan base as Arsenal. Yeah. And we allow others to win for a while, and then we come back and demonstrate to them that who is really around. So, Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Na uguo niguo maundu matari haro-ini njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Inooro FM. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no wone kia taterere no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega karira tori andu era makwandikira kana ori marahurwo nio kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listen na thini wa Inooro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kahiki wa karite wa David na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka karakeferereki Inooro shesheni hakuhe nawe. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Tume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarindi na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Muthenya wigukia ni maingĩ matukoraga na makahanĩka nĩ kuga atĩ oro muthenya ukoragwo na ũrirũ waguo wonjoria-inĩ ũkaigua ciringi nĩgĩire mayũ na ona rĩngĩ ũkaigua nĩ yagithirio kĩene ũcio teti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri igakĩhurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new wars. We don't need the wars. No gakĩrigwo atĩrĩrĩ rũciũ gũgake atĩa ithuĩ na ithuĩ gũkũ kwa Inooro FM tũtiende gũkomena nganja woria gũgakorwo rũciũ tũgũkeragĩra maũndũ ũkamona na ritho rĩngĩ thaa 4 cia ũtukũ oro nginya ũtukũ gatagatĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana tabarĩra-inĩ ya Kera. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309 ningi no hure na betari marihi 0800720517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Ni wagurire mugunda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega. Mena offer ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana. Marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220. Kausiani handu ha kuriha 100 ha 70,000 ithanga handu ha 250 ni 200. Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa Kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250. Oho twina migunda mieru ya Kantafu phase 18 hari ya Kantafu Center na ni 350 handu ha 450. Thimo ni 0711 589 533. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Nyandike rwimbo rugendi ndagika teno angikorwo no hingurire ngoro njiguage na nyonage we hakuhe nanie tukundage maegithima kutima mondonge tumoro thome weyonere nyumba no munderirwo yendaga muthingi mwega ndagitarewa murimo wakwa niwe ndoko igende ya kana ne goko enjoy eko hutyo hutetio aria utagio gitomiwe mothaka wena indo ciothe nyendaga ndagitarewa murimo wakwa niwe ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe mama noni ejoy ma nendaleta matuko ngagara sunya na mieri ngegaria gwika ithabu ria gotara anja ya ithabu riakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo paria na mane wendo reke ngwinera ndari iho aria kwaria ngoro mugambo no iragwo reke ngwire aria rokireire heragwo ne hariku
Mũrimũ wa wendo, ndawa yaguo nĩ wendo. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Nyuguto witũ mwĩrage ũguo ma. Mwendo hingũre ngoro nyone merirĩria maku. Mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ. Mũrimũ wa wendo, ndawa yaguo nĩ wendo. Wendo wĩmenyerere ndũkanarerwo njuko. Aya mũrona kĩkanitha maithĩragia ciene ciakwa imaremete. Wathaka nangĩ nĩ ũrĩkuithio bunda. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Nyoks hau nĩguo ma. Ĩni aya andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo. Harĩ moigaga kaba gũkua. Niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo. Harĩ andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo. Harĩ moigaga kaba gũkua. Niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Danieli mũgoo wa ngui igua ĩna mĩguĩ wa ndego nĩ wendo. Kijana mjanja na Gucci ewa Keriga Big West nyoka mimito. Etagwo Shifta wa Maria, Shifta baba, dawa ya wendo ajiteketie ni wendo Kimuri wa mubu Iwa Itini ya jero wa mushomi Eni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, eni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, eni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Ngoro-inĩ ũrekĩra rĩtwa Jehu. Ũngĩithirio wohome mbogoro yana ndagĩtarĩ maina kĩrago nĩ wendo. Na Gucci ewa Keriga Big West nyoka mimito. Mũndũ ũmwe ũrĩa nyendete Itini ya jero wa mushomi ĩni ndawa ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni irio cia ngoro ĩno nĩwe. Ithano muthikĩrĩria handĩtwo na dakika 28. Nimesalimiwa sana. No. Umesalimiwa na Shiro Wajo Ageo. Wow. Wanjiro Ageo ni agaithike sana. Wanjiro Ageo, Wajo Ageo amekusalimia sana. Gwĩrira nĩ ũgũkorwo gũkũ. Na wacoka wageithio nĩ maitũ witũ Sabina. Nĩndageithĩka. Ndakĩrĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Michael Jenga nake nĩ akũgeithia. Mike Jenga. Michael ni bazu. Wewe cheki sasa. Tuna kinya mũtungatĩri. Bishop
Maina wa OTC mothe nĩ twahũna aya nĩ maingĩrĩte rĩ twĩna mũmbunge upcoming incoming nawe ndũngĩte kũrĩa upcoming na incoming nini coming Kabete 001 wega Mike Jenga ntokwendete ekobidi hamira kabete ukogeithia muthikeria wathiririka handa ikemwe kumwiraga msalimie tu asikie fiti niguo etikie so ino ni nene Mike Jenga rauma TV-ini agoka okite kugeithia keiki na Kamode wega how are you sir good to see you ndigwete kunuka msere thank you no kora kuria kwa bari citu ni twatika ntaigua wega ndogo muthiri ekehitukire ngimenya muhana ate umeona Shoni Bab kubwa ai ni show kubwa thank you hii ni show kubwa at least in my history ni ndiuga hemo buke ndaririe nake maitho kwa maitho no leo Kabete incoming wega Kabete 001 kwanyu niko Mike niĩ gwitũ nĩ handũ hetagwo Mwimuto ũguo wakinya Mwimuto uge wĩigĩrwo ha Roda Roda nĩ cũcũ wĩ ngumo mũno mũtumia ũcio waigĩrwo ha Roda rĩ ũkĩũria tu kwa mũndũ gwĩtwo ukiuria tu kwa mundu gwitwo Mike Jenga Michael Jenga wa boy ukureho nginya muci ngeithia ndo akafete mugeithike muno haria hothe muri Ngai ni amwendete na ni tukurehe change is coming. Asante. Change is coming. Thank you Mike. Asante Mike. Asante. Nitutekaga. Mugienda show njega. Thank you. Muno. Muikari wa kafete amenyo ni ageithio ni theia san. Gaka ni kanyu. Ria uthie gucera kafete ri. Utwitage. Sawa. Call us. No problem. Gatho nyingi muno. Have our full support. Tuma mwena uri ungi. Wa TV. Tuma mwena wa kuonwo. Tuma mwena wa kuonwo. Neke mundu warumirwo kiro you have a face for radio. Onani ndi wako iguo. Nie nekeragia we ni akigeragia aha koko tigiri no na keke ngwire leke mugi thio chike ai ona Mike ni rona gahoro wo theinie ni mwega wira ni mubange pio waja we handu twakwiragira utuko fulani ugo jereire muthuri he muthuri wetagwo Puff na mutumia wake etagwo Jerry Jerry endagia uji power haria wa Ngige Jerry etagwo Jerry wa Puff endagia uji power twacerete gwake mucie imagine aratwikira twa ithuĩ tunyihagia hwaĩ haha na wakarĩndĩ ma oh my god athuri ni mwaka na thutha uyu reke tuigue wega aria handu-ini hao niĩ nĩ wega handũ-inĩ ha thuri njuge tũrĩonekanire wega no na tutiraigua guthie hangi uyu ikarite haria wina gacai gaku na maundu mangi mareumiria muno ri Hororine mwega Agio baba asante mutugatari na tugeithie ndagika imwe ndugayuke kwa Inoro coke umioro uguo say hi to us na uthikire na ugeithie mutungana na muthikiria wa Inoro njuga ni ndageithia athikiriria othe a Inoro FM aria muthikagiriria Simon Kamonde na madam uyo ogwito wa Karindi tumwendete na ndekiuge na ndungata ino ya Ngai mutungatiri Ndegwa Bull ndimuthikagiriria muno mukiaria na ngagikena muno ona ni njuge ta Michael Jenga atia ndienderorera mugithi no ndiroreire urangengere kwina ngengere ndiroreire mugithio maita meri uguo wakenire ngona ni uracika no handu hora kinyo uguo hamwe ngahinga maitho gacoka riu ngakihinguria ndaigua raini ni yacoka ri ngahinguria ngona raini no ithiete wega bururi ni mukenu ni fiu nginya we tutingiuga ni uru tondu uguo reka ri nie ndingihota gwika kwina kiheo kiu Kamonde kiheo gia gutheka na gicanuri nani ni kuhunjia riu tutikire na uru mere witagwo atia nie njitagwo Bishop Prophet Maina OTC na tukiuma mwena uri ungi
o tukiringiriria andu bata wa mahoya thiini wa bururi wa Kenya na ni twagikena muno ni kumukora na ndingiuka kuu njae kugera ha ndimugeithie to ni ndimwendete na mwene ndimuthikagiriria na tunyitirire njamba ino itu Maiko Njenga Kabete 001 muteithia kuria kabete ngai ahingure mirango thiini wa ritwa ria Jesu ebeste ya miae thank you ndu eto Njongi karinde nawe ngabakarinde nawe wena wewe uraruga muno nakendagiteithika riu ndoka mitambo-ini ngĩigua ũkiuga Jeff I love them black ndirathukia we yarakinya handu agathukia thank you thank you nitwakena muno no getucerere by the way oguo magwa TV ri riu karibu kwa radio no guka tukwaria na mucokie kiuria giakwa kiriko ha uhoro wa muini wa kwiyukiriria ni kuri ahunjia kwiyukiriria na mutangathi wa kwiyukiriria ahunjia mekua nigucokia kiuthio gituthikagiriria thank you Mike asante ukiaria na oyo mweru tondu we wendaga buraki karinde mandungiteithika we kane hewe no hewe tindikite wa karinde aramenda me buraki utungateri hi how are you ni ndi wega maundu maria kadakora mwira mumuthi eta gwathirire kendo kwenda kanzu we nawe nginya mundu akihithagirira hanini we uga uigagirira hau ngekere ngoro Otherwise ithika yuno hata kwaria ndeithike no by the way mundu ure wiaragia ni mwega by the way kaba kwiaria mwathani ngwire undirikane awire mwathani ure mimi niko chonja na nindakena ni kumukora na ugikora muri akenu no umuthi ndiamenya nikimorania na Kamonde tondu nindakora ndeto iratuika ati kwi mundu ngiru acagure between wa Karindi na hell Aga kabatore ko kabatore ananagia magera no riu wa psychology tugaga atiriri you cannot speak on behalf of another person ko ucio ti murugamo ucio asa ni augire aya ni baugire hira kamera-ini haya ndo hetoketi ogua ti ndeto cia Kamonde asa ni mu na ngezamania na goons sisi na micinga na barere kabakaro we na goons ndo agerere na Karindi he riu hau ndigukiingirira horo cio ni beyond me augire mwenyewe ndukiiganira no ndo you never give up itigo but no wega umenyage ugiitiriria dead plant mai uguteanga mai na mathaa karibu sana asante sana nitwakena nigukuona ona ndakena kama kawaida Wednesday oh yes ni mishie na kihiko ni kiega oh yes uhiki we murio muno fio thank you Kamonde urauga atia so far tugithia atia kihiko ki murio na kihiko ni githaka na gicama ni ukoretwo ugithie wega fio I have learned no riu na ni enjoyete ikinya no urathi ukioya ikinya thomete I have been taking tips and taking lessons home wow ni ndakena ni guka guku na ni ngenaga by the way di uria ngwika no ni ngumenya uria nguthie ngikaga wa mbere ni gukwira muthenya wa Saturday ndatindire kuria Kibwe kuria Embu na kuone ndakorire wina mafans maingi muno no jenda ni ira uraigwa muthuri ni njitagwo Nyaga na ni nyendete wa Karindi ona hari wanjirie ni hari akawathomagira na hau yanjirie ni wathohe muthuri wanjirire hau muraihu ndiarikari twari yake na twari na team Kavagara kuu nao na makinjira uria makwendete no ndakwira njenda ni maragweta Kamonde no ukaigua aragweterwo haraihu athuri uragweterwo harera gwa thas no athuri marauga muno mukaigua wa Karindi ona ni wa guku gasuje ubira ndo Kibwe na Embu na andu Embu ni meraga angoragwa ni wao na ni mamendete sana muno na twari na ihinda riega na makiamukire ngeithi na ndakinya ngeithi ciao wonire Kenjava wakagoto
Kenjava tutiacemanirie no twacemanirie timu nene ya investors ya Kutus na Kirugwea na ni andu ega muno na ni andu ainoro muno twari na kiaria tukamukaga nao hana muiretu mundu gwitwo John Praise na mundu gwitwo Josephat na teacher Beatrice no riu waririe John Praise tondu mwanake ucio ria tugire muno tugithie na ngugira ha mitambo-ini tondu atwiraga atiriri tinia tuiguagira tha uria tuinaga uru no riu ati ona korwo ni kwenda gwa keri angiinaga uru ta ithuĩ ni mwanake ati korwo ni kwenda gwa keri angienda tuhanane no riu ri ni agikorire riu arakiina wega. You can imagine kuma guku guthie nginyo Embu Kivwe tukae Embu town mukiaragiria miario teyo no Ngai ni agututhaithirie na tugithie wega koguo mamukire ngeithi na nigenete ni gukorwo ndi guku ngwiciria no tuguthie na mbere haria twari na tukoretwo tukariria maundu meri confrontation and consultation in marriage kuonana bara na kwaraniria ihuranwo kana twaranirie na ngwiciria umuthi no tuguthi na mbere na haria twakinyite na njambiri na kuga atiriri muthenya wa umuthi atumia umani ati ni mukoragwo monete gitumi tondu hari andu tukararanagiria kana we right kana ni uronete umani ati ni mukoragwo monete ona ingi ni mukoragwo monete message ona makoragwo monete gathuri kau gwe kundu karari the fact is that there is something you have seen na we na right ya uguo rauga no riu mahitia ri ni haria waugira no ri urauga tondu mene wonire na tutirarega ni wonire na muthuri ucio ni uramenya biu hetu maundu tutathie wega mahitia maria mokagira na kira gitumaga micie mingi igweri ni ha twauga atiriri are you going to ona wa confront ri ni ugu confront uria kwagiriire na hau riu no muthenya umwe twathi na mbere no arika tugithoma na Kamonde ni gucokwo hau thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 6 no hari undu ungi njokete kumenya wa karindi ndi ura tuguteithia andu aingi aria maratwirorera kana maratuigua ni tondu thina na ndukoragwo muthenya ucio atumia aingi makoma matitikanĩtie gutitikania kuma riria twambanĩrĩirie ona ndwathire gwitu ona my sister okire gukundu amwariirie ona hende mayanko wahurukire ndwathire mathiko riu atumia moyaga maundu macio mothe muthenya uria akaumira kamahitia kamweri riu ni okaigira ndeto ki metha-ini ciothe na riu ndukaigirira icio citurehete metha-ini ugatitikania ciothe uciereheha koguo twambe tuiguithanie tukiambiria muthenya wa umuthi ti ati tukiuga ati andu maranirie wega tutiramenya hena mahitia muthuri utwite tutirauga nduonete mahitia no how are you going to approach the issue tondu ni ndorete menya micie mingi nditikana gotwo gutire wendo tikana uramenya andu aingi nginya uigwa Kamonde gwete no gwenyenete mundu ucio nio ndio na mundu ungi ugakimuria ati kawake mutiga niki wakaninde tocio kai handu ira kuhutia ni ndola mundu ungi andu matiganaga na ndamwiri ati wendo nduturagia mucie ta mutugo koguo riu kira tukaga tukite andu ni moe kwendana by the way no mutugo ha mitambo itu guti mutu auta kwendana ndamwiri ona kwi maundu andu moe gwika tutabatara utia tukimera otamare wonaga mburi na ng'ombe itire semina na no iciaraga hau ni ngengere kwe maundu andu matabataraga mohegereire othe nginya guruki othe ono githuka mutwe ni uwi ona nikio ndiga gwa andu akikama koragwo na nikio ndiga ukandu angi mathuka mitwe tondu riri riria mundu rumetania kwirora Kamonde ati akamwita babe kana akamwiriria ri nikio naga iko nginya muguruki ndangi mundu rume ndangiriria mundu rume uri uki atithia go kirathi asa hau atire kirathi ati kimenyithia ni mburi cianyu na ng'ombe ni mugwirwo mucirehe muthenya wa Wednesday tondu veterinary ni aroka cionio Kamau araneti riu Kamau araneti na semina asha macio ni maundu direct maundu macio na mawendo mationanagio gutiri mundu onagio ona ukitariria mundu kwendana niki anganima ona ciaragwo na ndakuenio kuoga direct ni yukaga irete gutiri ona ng'ombe ona nyamu cietha gutiri onagio kuoga ni direct gwitwara koguo ri kwi maundu maria andu mabataraga kwaririo na mabataraga skills kwi maundu mabataraga merehe
au no henya henyukire wa karinde ni enda tuikare tutikikara ni muthenya agabangira mathaa mangi kwanza cukuru ni hike muthenya riu ri ku kindu kia mbere ri tutiukaga kuruta andu kwendana haha andu ni moe kwendana tukaga kumaruta kumera atiriri wendo wi wiki ri ndungituria kihiko love alone cannot sustain a marriage. It is very important. No ni fataraga support system no tore ndimwiraga ngari ndingitoro ni njuru itangi maguta ni rafatara maguru mekoro mesawa ni rafatara korwo na wiro ni rafatara rindiete korwo na mai uguo nigo kihiko gitire kindu kimwe ate ni kindu kimwe gituma kihiko giture no andu aingi umuragia ate tariu andu aria makorogo makinjariria ri tariu tusande twatindire kwa mutungatiri Chege wa Wili ena kanitha muthaka muno haria Githurai ya 45 na ni twatindire kuu na githomo kiega muno na ngikena to yari family Sunday na ndoragio ciuria na gutire mundu wanjirire ati nie twatiganira mundu wakwa ni wendo guthira aca te twakirire wendo githira aca uiguaga atiriri nie ambirie kunuma no ndamwendete akiambia kuhura no ndamwendete akininaga thiko ithatu atokite no ndamwendete koguo wendo andu matira thina naguo so wendo niguo uragagwo ni mitugo wendo uragagwo ni mitugo na rimwe ona mundu ni guthia thiaga o wendete mundu ugathie tukiuga atiriri kihiko iria cithiraga ni wendo ri ona itingikinya 5% ati ni wendo wathira no mitugo yathie na mbere na guthuka ri ngoro ya mundu ithia na mbere na guthuka ona wendete mundu ucio no ngoro yaku thiini wa institution iyo ri igathie gikaga atia igithukaga igathie thukite ni undu wa mutugo wa mundu kuguo riria turaria maundu maya ri turaria uhoro na mutugo mundu ni kwiruta irutaga thiini wa counseling gwi kindu twitaga nature and nature ni kuga atiriri ni ndaciarirwo kwa mugikuyu na njara ya gikuyu no kuri mwana andu maumire Kenya magithia America riu ni ndi aratakwa me America me UK maciarire twana kuu kana kuu ni kamugikuyu thakame yako ona DNA yako ni kamugikuyu no nurturing yako ri gatiui gikuyu na gatiui githweri ona ritwa kena ria mugikuyu no gatiui gikuyu tondu nature iria kara ikara thiini wa kuri nurturing iria kara natural nature yako natural yako origin ri ni mugi gikuyu no riu ri kuria kara natural ri gutire na ki gikuyu kara ikara ta kamuthungu tikari twanyitanira koguo he mutugo mundu erutaga kuringana na kuria ri na riu tago kugwitu ri hari mutugo mwe no muthini ngugo guo Kamonde kwenda kuthuka guthuke ni wega kumenya atiriri ciana ciaku ri ti party ya kihiko giaku ni party ya family yaku ate ciana ti party ya kihiko ciana ti ko ri party ya kihiko ni party ya family kende mutaririe wega tariu guku kwa Inoro ri ni kurira mogi there is a possibility ni ndiye mundu no mwara mogi ona magehota gikora makeria ni ndikimenya niki marauga no ni party ya Royal Media koguo ri ni hari ifuri riria inene ritagwo Royal Media no ni hari ka department getagwo studio itagwo Ramogi na ni kuri na Inoro FM na ni kuri na Citizen na Citizen na kuri na TV ciothe ri ni to department riu andu aingi ri moire na no gukinyithania horo cio moire ciana magitishitwa party ya kihiko ciana ti party ya kihiko ni ciana ni party kihiko ni kiandu eri family niyo nginya kona ciana ni kihiko giakwa na family yakwa kira gitumaga menya kumenya mundu tatigananitie kihiko giake na family yake ri ni ati gutiri hindi moyanaga muthuri na mutumia magatiga ciana magathie mari eri by the way ndiraugire haha ungikora ndungihota mutingihota gutwara ciana kwa coco wao mutigwo mwina mutumia na muthuri muri inyueri mwage undu wa kwaria ri mumenye kihiko kianyu ngiathirire kanas tumeisha tacokera you don't have a marriage there is only a family tauga ringi ungikora ati mutingihota gutwara ciana kwa coco wao mutigwo muri inyuki ka mutige ciana mucie moyane na we na muthuri waku muthie kundu thiko inya mutari na ciana muri inyueri tondu andu aingi maratuigwo muthiri maikaranitio uguo maugaga ni undu wa ciana so there is no marriage, there is a family so angikorwo weta muthuri mutingena mutumia waku muthie thiko ithatu kana inya muikare handu murie story muikare handu mutari na ciana mutekwaria cia ciana umenye hau atiri kihiko there is no marriage, it's just a family no muridiu mucokie marriage but it is just a family tondu na mundu we single ni ari family tondu family consists of
you and other like you and your Ona children na family. ona wewe ni family but you are not in a marriage Die na marriage alo kuri andu aingi weciragia ati no we wiki we na family kuri andu angi muthuri na mutumia ne ithe na ciana mari in a family but they are not in marriage. Wow, na icio nicio nyingi. Na icio nicio nyingi no makwandikire hau mundu arore kana no mutigwo na riu mundu acoka kumenya ati ni family mwari nayo mutiari marriage ciana ciathi high school mwatigwo muri inyueri mukiranagira o ta mundu ara mogi na inoro mukiranagira ogwo mutiraiguithania ruga tondu murarigwo atiriri miki kingi giturehe hamwe ta morie kiuria matucokerie we ta mutumia ri no muikare handu thikũ igĩrĩ na muthuri waku mutare na ciana na mutikari horo wa ciana ni mucietigire wewe ta muthuri can you do the same turariria twatigo ithuĩ turaria horo wa riri tondu andu manjuria ati niki kingĩurenda twariririe turaria horo wa ndi muire tundendaga gũtuĩka kina nginya haha tukinyanitie nawe ri unduĩte kina oh my god ndi mundu rumeta pastor Bururi kuma ndi munini ndauga no nyende gũtuĩka mũhunjia kana lawyer that was my nĩndendaga gũtuĩka mujeshi uti mwana ke utendaga gũtuĩka mujeshi jeshi ngiona riu no nduĩke jeshi la bwana brother yakwa nda gũtuĩka makanga ona kama itengerera ngari wega ona niĩ ndendaga gũtuĩka no menya hĩndĩ ona matiĩkagĩra uniform kuri makanga me successful reke ngwire ndagũtuĩka ikanga ndũngewici ikanga nĩ kwĩrehe ndũngewici ikanga tikaria nĩ situation othe mendaga kwĩnyitĩrĩra macoka maume by the way how come on you are right wĩra wa makanga nĩ mwega mũno arĩa maratugua nĩ mwega no nĩ ũru ũhũrage mbaru wĩna mĩaka 60 mũndigire menda mundu eke mwanake so riu reke njoke haria nyuma ndikore mundu waku ri we uranjigwa umuthi ri no muikare thi mugie na conversation ya ndendaga gutuika kina na kiu iyo niyo etagwo marriage kamode family nikio ndakwa ni turarera ciana na riu riri andu aria maratugo tondu ni ngenaga kuria ciana matuthikagiriria ri na githungu he kindu gitagwo empty nest nikuga atiriri kiria kirari gitara gikiri matumbiri na tuciune iraturikire na iromboka na nikio ndimwiraga ona inyu mwe single wona mundu wa gwita kahua mwana wito wa karidi tathie as long as kana gaku tikare gakuo gatika miaka yaku ngari hari uratigeirwo ri mundu ni heaka gaputa ka miaka iri uhone ngoro na kana kanenehe kanjia kuria ri wetwo kahua ri tathie mwana wito tuthiruke tene me I'm for my kids. Hey, your kids, as you are your kids. Mwarigo kamura kwera, mam ngoja kidogo, anyititwo ule wanyititwo. Anyititwo ha waste. Mam kidogo tu niko kwa meeting. Unajua ni meeting yake? Ni meeting yeno yemena. Na niwe wagiririe wetwo kahua uthie. Tondu wauga katiriri, you know, nie reke ngwire my life is me and my kids. Ni ciana muno. No hindi makehera mutura-ini waku. The same with the people that are married today. Ni tuikaraga ku nundu wa ciana mwari wa ithe witu ugiteseka nginya ri nundu wa ciana uteseka nginya ri kamutangiguithania nikio tukite ha you have a conversation now no tukari tucoke riu kuma hau twambiririe kwani atiriri conversation ni no ri tukume approach atia na ni atia andu aingi mame approach ite uru tondu ngwiciria tuika ndina ndeka cia guthie icio cia kwaria horo wa officiria mundurume ndugete ni kuciehutia mundurume wothe wonaga riu tani uguo ndugamite haha ri ndi mundu mwe no ndi na office nyingi ota guku kwanyu mutumia ni agire kumenya ukiariria muthuri ni office ri kurariria tondu kuri office etagwo ya the husband iyo ri yaragirio umwagire the husband and wife koguo ndiagire kuigira children iyo ni office ya husband na riu ni uigwa athuri makiwa ati na nie ndunjaragiria na gite tondu riu office ya husband yendaga mutumia aririe muthuri na gitio kana wanyita iyo ni office number ke no korwo kihumburi haria ndirakuonetie he office ya keri very important na ni kwenda uthome muhari ucio ngukuhete office ya keri ri watuika husband ri ni ya kindu gitagwo a father ino ni ya ithe wa ciana kugu riria turarera ciana ici ri ni twagire kwamba andu aingi ona mationagia atiri we wareretwo atia to nigu njira ndiwe kana uru wamenya wakarindi ona muhikanitie muthuri na mutumia ona nie tari na mutumia akwa na miaka 15 no go parent tura co parent
Kandu wamenya na andu mahikanite no go parent Kamondo na hena go parent haya ugaga ati go parent ati go parent ni amatiganite asa acio metagwo they are cooperating separately no na in marriage ni go parent tondu riri ni uria ndarerirwo ri maundu ma gwitu ringi mundu ahitia ri atengeragio na thaburia kana baka kogu ni njwe mwana ngihitia ri atengeragio na ki ona ni ngurite haya uyu nake ri mutumia ri mundu ahitia ri mahoragirio TV so the punishment in that house ni koherio TV na mutikuria nyama wiki yo yes na hegwa kubuthurwo na gicinga tondu kuria atumia ni undu wa depression aciari theci no aguhanyukia hari umwe wanyu ndikugweta no ndiona kohota rimwe gwatimagira kiundu kiu gia theci na kunyugutirwo thaburia na ikombe riu ri andu ari mwanyiti mwacemania andu eri riu office ino ya afatha ri ni wagire kuuria muthuri waku atiriri kwanyu mwahitia ri mwapanishago atia thini wa African culture ndiri kindu gitagwo reward system riu ciana cia thiku ciuga atiri ithuothe twanyitagwo na mahitia ni kuona gaciari mari na marakara ginya akiaria arakwariria arakarite tari wo muhiteirie mugitigwo ku mucuria githeri murithie ng'ombe mugunda na mucoke mucine mwana ucio yani instructions icio nicio matigo mwayo mweke atia mucoke muthie kwa majirani mucere guothe menye kalenda ciarire athungu ni ngumukira na passport murore muthie guothe riu ri mundu cio ri agiuka thiine wa kihiko ri nau ni andu aingi moranagirwo tondu no igwa mundu wagicinga ni oka na thuburia na theci no ge punishment ta imagine punishment ikorerio TV can you imagine na doze ni mwasamania so those people parenting it's a very very different thing na nikio ndira mandikire ibuku riri ndirakuonia how to fight right riria turari uhoro wa go parent ri turari uhoro wake kuri muthuri uranjigwa haha ndangikara thi na mutumia na ciana mama tire maria pizza ona matingenda ndangenda kumiona tiga pizza ndangigura indo cia supermarket auga supermarket ni guthukagia mbeca ndangigura nguo njeru o ciana ciagire kuringwo 50 yako na ya mwana 50 okana ikonia ishiri cia magana manana niki utinda ukinjira mufuto wa magana manana utigano na mwaru niki uri mwana wa gwikira mufuto wa magana manana riu nawe mutumio kaburuka wenda tuikare ta turi kiria ridiculous wenda tuikare ta turi IDP kindu kia parenting ino ri father uyu ri no nginya riu umenya tiri riu turaria na afatha na afatha ni ari maundu make iyo ni office hari office ingi wafici ya husband tio ya father so approach ya kutamutumia uria ura approach husband tigo oko approach father asha it's a different thing approach ya husband ri ni husband ni wife na husband however ni respect most ni respect most irendekana na submission ira twaragio horo wayo koguo no ria uraria ri ni rafatarikana muno kamode ri woka office ri twarikia office ya father tuigire office ingi ya fata muno ya king muthamaki riu uyu ni wokoragwo akuite buritatha ta tuthomere haria twari tuigwe muthamaki Daudi athamaki twina athamaki aingi muno no haria matakoragwo thombe cia hithirwo wafici icio cikuri atumia ciatumia tutigagiuka umuthi tutikire cia thuri tigetugeirie muno na no nginya reke tugame na boy child fiu riu twi muthamaki gutiri mundu rume uteka ofisi ka muthamaki na riu Daudi muthenya umwe ri Daudi muthenya umwe ri kuri uthiaga kaneo aiki citu no title riu Daudi ari na yake riu office muthenya umwe ni ahikanirie na ni twakurio tukigwa horo ucio wa confrontation na agikena no riu haha uyu urakena ri haha urakena ri office no riu thaici turaigwa ri ni asa no ti amuthamaki ni guka hau mbere ino ndamba kumiruga hanini ni the man mundurume wa kawaida mundurume to riu ni wauma office ucio theri ni ndi mundurume you are a man aman na ndamwiriria atiriri mutumia na munyitaga atumia mutumia nduhetwo wira ni Ngai wa gutua mundurume no you are not a helper to help a male to become a man no mundurume agire gutuika mundurume atahikanitie Karwanyita mundurume agire gutuika mundu tari atumia igire you expect things from male that are supposed to be given by a man so nie hikeire male uhikiire kiria kidume oguo
Kitume. Tũkiona kwĩ handũ gĩtararemwo. Nĩkĩũhĩgĩrĩire. He handũ kĩũhĩgĩrĩire. Na ndoimagwo mothe. Halo. Ndũngĩaga gũtirĩ mũndũ waga maobici macio ũraigua gũtirĩ mũndũ waga ciothe. Ũhikĩire Kĩmĩl. No ũra expect kĩrehe maũndũ ma aman. Ona Kĩmĩl gĩkĩ rĩ, hau gĩkorwo kĩrathimĩtwo piũ. Piũ nĩkĩo ũraigua ĩni. Kĩretũma ĩ. Higagerera ĩ. Kĩretũma Kĩmĩl. Atenia na gĩa provide rĩ. Kĩama maũndũ mothe. Kana ando ukarigwa mutigaga atia. Mutigaga oro uguo. Nginya nĩ ũhũragĩrwo thimũ ũgacoka. Na nĩkĩo njĩraga aciari waigua mũndũ ũranegera kũndũ mũtũmĩre counselor tondũ mũitũ atĩ ndume kũu na nĩguo no ndĩramũhoera. Ti kũmũhoera. Ti mahoya. Kawĩra. Nĩ wobici ũratara address ĩreo. Ũngĩ address ĩreo rĩ, tũke tũmĩ address iyo rĩ, no wone kĩrĩa kĩragiria. No rĩu mĩaka yathianga nĩ ũkora uga atĩrĩ rĩu nĩeherera. Tondũ rĩu wobici onake ndĩramũteithia. Tondũ nĩakũrire mũthee. Rĩu tondũ rĩ. Ire maidi. Ndĩtũraga. Na nĩkĩwaiguire yero gũtirĩ rumaga kerĩ. Ndĩtũraga. Wobici ĩyo. No ya ihinda maũndũ ma thĩ nĩ magũthira. Kinya andũ agĩa idi. Na nĩ haratũrĩte amũnyitĩrĩire. Rĩu wobici ya the man rĩ. Wobici ya the man rĩ. Ndeto icio ndirenda cithiĩ ũguo njera. Maica kwagela. Mogolo. Nĩtũgĩcoka. Wageithio nĩ rĩrĩ. Ndegwa bull. Wageithio nĩ Ngaroya Junior. Mheshimiwa mwaria wake. Nĩageithĩkia mũno Ngaroya mũrata wakwa. Na hena mheshimiwa ũngĩ wa kũgeithia. Aranjĩra atĩrĩrĩ. Kĩgũthomere message ĩyo. Ati napenda show yenu sana, please say hello to the people of Shamata Ward. Etagwo Benjamin Munyeki Gatoga. Ati ni incoming MCA. Athi mahoya handu hetagwo kwa Daya Masto. Na auga tugeithie aikaria Shamata sana. Nĩ mageithĩke. Trokoro rĩu. Thank you. Twina father, husband, man. Yes. Ugo tutigĩtio ingĩ ĩmwe no rĩu haha ma nĩho tũroka kũhutia. O rĩu. Yes. Ketwambe tũthiĩ kũrĩ Sam Njuguna. Tondũ nĩ thaa thita mũcio tũginotana Inooro FM. Good afternoon. Twina Pastor Ndegwa Bull, twina Kamwode na wa Karede 22989. Kũrĩ mwena wa SMS ũngĩenda gũtũnyita. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Onoro nĩ Inooro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inooro noyo eracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte kĩeha kĩnene ma itũra-inĩ rĩa Kamũgũnda wodi-inĩ ya Karumandĩ kũu nĩ gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, na nĩ thutha wa mũtumia ũmwe kũroka kuonekana oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wa mĩaka 60 ũrokire gũkorwo wĩikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ ũthaĩtwo na mũrĩngĩti. Mũndũrũme ũrandĩkĩtwo wĩra agĩkwĩrwo nĩ ũratabanirie njũragano ĩyo. Andũ a bamĩrĩ maugĩte marekũa mũtumia ũcio aya gũkorwo aragerirwo ngero ĩyo kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩmbeca, kuona mũruti ũcio wa wĩra nĩ erĩga gũikio ngono thutha wa gwĩkwĩrwo kũiya mbeca ciake, ĩndĩ makĩiguithaniria arekererio na arute wĩra nginyagia acirĩhe. Maabitha a rũhonge rwa ũtuĩria DCI nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ njũragano ĩyo, rĩrĩ mwĩkwĩrwo ũcio arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩrire rũcinĩ twakora gĩcanjama tondũ tũkĩrirwo nĩ arata na andũ arĩa metũra makiuga gũkũ kwĩna gĩko gĩkĩkire. Aya marokire gũkũ me ageni maroka gũreta icanjama tũtarĩ tuona rĩngĩ. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kamũgũnda thĩinĩ wa wandi ĩno ya Karumandĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ, na kũrĩa mũingĩ ũkorirwo ũgĩũkĩra watũngwo nĩ kĩeha kĩnene thutha wa gũkora mũtumia wa mĩaka 60 oragĩtwo na agacoka gũkorwo aikĩtio gĩthima-inĩ kĩa maĩ
Murungi guku kirikana akorirwo akiuragwo ni muruti wake wa wira tore murwanyina ratarino ra woikaine ta Peter Gasebere makorirwo magitwo ni muthuri wake niwe James Njoka Gitare. Ndire ni kwa my sister turaburirwo thimu kindu taigire cio tuku ati ni mwangu kindu tatha ithano cio tuku turerwa aroneka ta kemurage na agaikwe rimani riu ni tukirokire kiroko twaroka kiroko ni tugikorire nigu na twakigani na tondu thirikari igikumo ara geke ara ko nyetekade geke mumenya andiko ma kuri aroragirwa nyomba na arakorwa ndakame tena gitikia ukiona mwiri wa rendi thiine wa irima ria mae maritwa njitagwa Peter Wawangu uma iturani ria Musagara rucini rwa muthi ni tukirire rucini twa mukira ndumiriri yatwira ati kwina mutumia wiketu irimaini twa wira gira na iko gikumi ni MC wa Karumande niwe Karaini muri tuga mundurume okuma mwena withiro ria bururi ni kwandiko arandikitwo ni rigite gukorwa anyiteto ni indo cia kuiya na ria kurirwa gitwaro burithi mwene mucio ni akorirwa akiuga makoro makiaraniria na gutwika ni gukorwa agithi na mbere na kwandiko na akorwa agitinio mbeca iria arakoretwo iyite no muthia acoka gukorwa akiuraga mwene mucio yo aria mwana kiagetikira ne kuriva mbeca koguo family magakiona tondu no mundu magagetikira ati arekereru athukume amarive no unfortunately kana ndure wakipa muno ni ati mwana kio suna rokire boy arakora mutumia muthuri arari wira ni ka mugunda na aramutemanga aramwikia irimani ria mai Ngirifoti Noro FM kuma thiine wa iturere ya Kamugunda location ino ya Thumaita wandi ino ya Karumande gicugine kia ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie tuhugukire uteti kuria ndama cia githurano kinene gia tariki 10 mweri wa kanana mwaka ukite no githiete na kana no ithiete na mbere na kwarirwo ateti makiambika mito ya kwarira ndama icio na njira ya guthama kuma kiama kimwe nginyagia kiria kingi angi nao makiruguria ciama njeru kana kuongerera wathi wa ciama cia nahau gatene gitaru gia kirima hari nikio gitongoretie hari kuongerereka gwa ciama cia kiuteti kia ica ikuhi hari ni kia People's Party of Kenya na kiria kiratongorio ni mubunge wa Gicugu gia Kiharu Ndindi Nyoro na ikari mwena wa Moro na Ikuru mari na mawoni ngurani iguru rigie gukunuka gwa ciama icio magithingata muingi gucibara na ugi riboti no ya mwandiki witu Joel Kimani wa Njugu na hitutirihire matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa thita. Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwirubaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni hwirubaro ya Kasongo. Mutakubali watu ya Murang'a? Ni merio ya nahau gabere ya uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga kuri na methugunda makumba ciama nyingi gitaro-ini gia Kirimaine na itanya ria kugayania kura cia gitaro kiu. We knew that it was coming, so it does not come to us as a surprise that you have a new wheelbarrow. We actually know that there is another wheelbarrow that is coming. We know that there is a wheelbarrow that is being prepared in Laikipia. I think ndio wanaeka mugu. Meri menini thutha ucio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiruguria weru kiama gia PPK kiria ugite ni gikarugamia ahuraniri a iturwa citiganite bururi-ini. For avoidance of doubt, I know you all know we left government long time ago and associated with the wheelbarrow party, the UDA. No hihi kumbwo gwa ciama nyingi gitaro-ini gia Kirimaine kuri na mogunio mothe Sospita Nguru na Mwai wa Gacuga ni aikari ya Molo andu agutire hindi manginyitana na macokanirie Mauti Kenya matuke kundu kimwe. Aya ni kugayania maragania Mauti Kenya na Mauti Kenya ni kurerora ingiuria andu hinguria imaitho mu na na nyatusho ginyo nikanyo ni muthembao maugite kumbwo gwa ciama nyingi kwa ya gukagayania kura haria cikaga guikio gikabo-ini kimwe ndeto iria ingicangira hanene hari kuhuthiria President William Ruto gaciraga gugatonya itena ria keri giturwa-ini kia president. Ingiuria mwiko wothe handu aruma ni akorwo riu ahingurie maitho no ni andu ayo othe ti kumuteithia maramateithia ni kumateme kumate urumwe witu no guo ngikorwo wina uge itari ndundu rihuragwo na njugu memwe. Andu acio maingira ciama
ndawa iria ciathondekwo njeru thutha wa kahinda keho mundu ucio agatuika riu ni mwega na ni murungiriru ningi muingi ukaheneka ugacoka oho ukamuhe kanya kangi mundu ucio mitugo ria ari nayo miuru ningi agacoka oho. Muingi wa gitaro gia kirimaini uritio guthie na mbere na kunyitana na kwaria na mwario umwe na gwithema kugayukanio ni ateti AED handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu. Ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo. Oi ni woka iyo rege na ndina mayu niguo edi gwaku na kwanyu kwerwo atia gwitu gutie na una niwe kari gukura no guo tori gwe gwitu na gwe gwako waikira gwitu no compound ya muthuri gwitwo ngugi wa Kagethi niguo niwe kuga ku na riu ninge gwakwa nario ni njahirira ya gwake riu nani ndikire gwakwa riu gwako gutie na bara ona gwake kana gwitu gutie na bara turogetha njukihotho niguo na Ngai akire mwega oria gugikara na no irungu makungu wangu mwethaga mbari ya thunyo bakibinge muigwa nethaga mbari ya wariwa kuma kuria metumi kahumbu githembi riu ri ni kuri mutugo wito wa ugurani na ni turieri uhoro wa ugurani tutamburukie wega nginya kaminiro kari ndui ni agetwithire primitive twira tomo orare mwana wa give na yokugari mine kwa agora gola magaragirira na hone tondu muthungu acokire kuona kairitu kanyititwo gagitwarwo gakirira Gai akigari riu ni mutugo wa muthemba uri kuyu wa jaki mwana kunyita mwana kwa bubu abducti noria mara abducto is to be primitive. This is primitive egwa riu ri gacira kau gathiaga ata nigetha mwana uyu mena nyina makiuna ngwa hurio atalaga hurio na nyina ahuragia rwaike ni mena iretu matethi yako iretu agimari matethi yaku na nguna nyina megukiuhirwo kuneanake airetu aria mathi yaku na nguna nyina ni turutu twa mumo nigetha karangirwo na kagitirwo na kaigwo ikiario ni anyina uria ciaraire cia gucirira arume no mundu agimara kiiretu kiagimara kimwiki gikinyite mathi ya mariretu ta 10 kana 5 ono muthia kirogwo iretu agima magithia marika na gaga karagimara mathiaga nyamu citagwo dunda nigaga nigathia na nyina nigetha gatikarorane na nake ona gaikio ritho gatingie marua to mena nyina no ruo ria mugima ri ona ihuo ndangiuhika ni arangirite riu muiretu ucio iyagwo akiuna ngumena iretu yangi na enda kuiwo nigetha tondu ni marikitie gukinya makinya mothe makuria kwao ona kene aramenya tondu niguo wari mutugo ati ni kuhigukirwo ro handu hothe itore ungikorwo te thirikari ni yagucaria ukimenya ndie kamuka wone ngijwa chai no tha ciothe ikiona maitho mairu hakuhi nani kana Subaru yagera yapakwo haria yaje gwakia hazard niguo ndukuina iro atene tokete ni undu waku ni mekuma tondu namenyaga akono ukairo no kivo kihugaga niguo tondu namenyaga biu ndeto ringi urakiaritie na niguo no gukurikiagira mundu gwitwo muiretu ai gukagirwo haria othe ine rau kana mai kana naku nathia na ndigithwe ukwa murume na ngoici haigoro nacio ngoitia thiagwo nacio ciatigagwo hau na nikio getagwo kiriro tondu akuona bucho ni hena urimu uria wa kuma kwao na ti undu
ngumite ngoro yake tairetu ariu ureru wa muthonia na wakarinde enda mundu mekomba kwariria mikawa-ini undu ucio umerie meri aragio we wana mburi uri ona ku no koro kero ni njo kwandika mona wona kare na no wona ru athuri acio ona kuri urathie njokiti kungi riu naigua ni maundu maria kwotari ona mburi iguragwo thoko nikio ni akwirije ni igatirutire bwatu utaguragoro atukorio mwanake riu ni twagimarire ni ithu twikaga ate riu getagwo kiriro tondu aikaraga nduku kenda ariraga kuria kwa nyina wa mwanake tondu nari kundu gya komire atura gukwenya ciarawe ariraga rumu yake wika getagwo kiriro haria komete wika akarira nduku kenda cia thirari mwanake akone gya kaki nyumba kana thingira wake na ndio mwanake akayumba yake riri arugu thingira wake nigetha mukari agioka ni kuri igongona rigwikwo ni anake atherite ri athuri nigetha kuri ona kunyua na kama gioka gutari gutimura gutino hakou igukena ni tondu mwanake muhiki wake nende kuingira ki na muthenya ucio niguo njamba igutua mikigi no igutua mikigi mikigi ni ndigi cia migio cia tuogo cia kwa njoho nyumba giakwo mwanake agutua mikigi muthenya uriku ucio no igutua mikigi ni gwe gituo na ni agituagwo ndungio oithe angiroga kuruta mburi ya kuhea mai tondu kuri undu gugithie na tondu muiretu ni agiukita kiri murungano wega ri ni kuri njohi ikurugwo twari rwathoni ya ukirathimithia kairetu karari ki na akoro kairetu karari uguo njohi akagirwo bibi nigetha maithe makayo nyina wa wabui kai muiretu utarayo njohi yake yora bibi atia ati mburi ni murakigeire no mwega naringe kae kandigerie ja ocio ni muthuri tiro kubakungu wangu ni wetu nake go kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu ende ninde kamwe shabuno kiroro manyambo ucio niguo unduire witu Thaalite muthikiriria kehata wega na ndagika 15 mucio tukinota na Inoro FM. Good afternoon na ntwege thiini wa ikereka ria gatatu githaa-ini gia kuma riu thaalita nginya mugwanja na karibu sana tunadu mathikiririe tunadu online Kenya hena kwa silent listeners hena ndo matatu-ini mafathi-ini hena ndo mawira-ini megaraji-ini mekawa-ini agimethoko-ini andu aingi muno aikori umwe wao gutwariria gutwandikira we wandikite asante sana ona yotararia no withini wa Inoro tageithika wa matha no menye guku kwa mucio tukinota na Inoro FM ni wendetwo sana na ntukana ngandi kumenya tutiaika jitagwo Wakaresh nani jitagwo Kamonde tunandeka ta 25 cia mutungatiri witu yes 25 minutes wow that is very good na nindatumirwo ngeithi haha ni andu aingi muno nani muthuri wetagwo engineer Julio mitambo-ini na ni arakena muno ndina mutumia twatindire nake wetagwo Reverend Jane wa Muita aumite kure UK is my good friend na tugitinda na atumia atungataga Jerry na Anita na baba wetagwo Reverend Harun Muiro na Mrs Mary Muiro mitambo-ini muno na ni makenire makinjira ndimugeithie na nginya kure UK andu ni maratuthikireria muno wow ni maratuthikireria muno koguo mamukire ngeithi citu hena mwitu etagwo wa muyo ratuthikireria na andu acio othe maratuthikireria reke tucoke haria tuma Kamonde riu tuma mundu me office yake ya the man tondu rimwe tutihota kugayania kumenya no turariria na ni wega riu atumia tumateithie kugia na ugi wa kumenya no urariria hindi urariria riu Daudi the man ri the man yo riu ni ukoragwo na dreams ciake personal tondu kuhikania gutigiragia muthuri kana mutumia athie na mbere na kugia na iroto ciake no andu aingi mahikanagia ngoraga iroto ciakwa na ngoraga ciaku nikio wonaga nikio ndakuria atiriri nikio rona atumia amwe magithakara mauma kihiko-ini wega tondu most of the time iroto cia atumia ni ciuragagwo muno ukira cia kihiko ni kihiko no riu ri mungiko ni wambia kumenya mundu waku umumenye nake akumenye ri citingiuragwo most of the time bado iroto cia rume aingi ni ciuragagwo magatigo mari husband na father na muno magatigo me father me father na husband muno wako ni husband uri okuithitio mirigo ya mucie na agakuithio ya kwa mutumia na agakuithio
expectations nyingĩ mũno haya taitoke rĩu haha rĩrĩ wabici ĩno ya the man ũyũ rĩu nĩ Daudi ti Daudi the king nĩ Daudi the man neka ũndũ wa chief ta tũthomere thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 3:16 ĩroiga atĩrĩrĩ na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩa Jehova rĩakinyire itũũra-inĩ rĩa Daudi Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩcũthĩrĩria na nja arĩ ndirica-inĩ akĩona mũthamaki Daudi agĩthiĩ agĩtũrũhaga mũthamaki agĩtũrũhaga akĩinaga mbere ya Jehova nake akĩmũnyarara na ngoro tareke gwĩra wakarĩte kĩrĩa gatũmire mũirĩtu ũcio anyarare Daudi tabako nake ndarĩ na ũru no ũrĩa Pastor Buru atokĩte hĩndĩ ĩyo tondũ ũrĩa mũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu aranyara Daudi nĩkĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mwana wa mũthamaki arereirwo ina royal family Daudi kĩnereirwo kũ gĩthaka-inĩ nĩ gĩa theci nĩ gĩa gũtengerio na theci aratengerio akerwo thiĩ mũtitũ ũgeke atĩa ũkarĩithie no mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ mwana wa mũthamaki koguo nĩ oĩ mũthamaki ũrĩa ebihevaga ciana cia mũthamaki mũthuri wa mwana wa mũthamaki nĩ ũrĩa agĩrĩire gwĩka atĩa no Daudi apana tambua arĩa no hĩ wa kũrĩa wa gĩthaka ona mũtitũ arĩa nikiona kũrĩa atumia mahikĩtio maumĩte mĩciĩ igũrũ mũno no mũndũ ũrĩa mũhikĩtie nĩ wonaga no aikie guoko thaburia no nĩ millionaire nikiona nĩ arũme angĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marirwo namo rĩ tũtirĩ tweheria kwenda nyama ta rĩu niĩ nĩ njugaga na ndihenagia nginya mĩtambo-inĩ niĩ ndũngĩnduta nyama-inĩ cia emu ono gĩtindo kiugaga mahu mũtwe magũrũ mara ndũngĩnjeheria hau na gathubu niĩ ono gĩtindo kĩnjĩra ona ingĩthoma thome kĩrĩkũ tũu no nginya rĩu rĩ ũngĩkorwo we harĩa ũranyona rĩ wabici ũrona ya Pastor Bull na ya mũtarani wa Inoro rĩu ũngĩkangora handũ ngĩrĩa mara tigana na Pastor Bull ti Pastor Bull ũrarĩa mara nĩ the man Bull nĩ Bull wa kawaida rĩu mũtumia ũyũ ndahotire gũkũrana na hau nĩho wakarĩria andũ aingĩ magwĩte makĩ approach maũndũ rĩ ndũramba kwĩyũria atĩrĩrĩ background ya mũndũ ũyũ wakwa rĩ nĩ ĩrĩkũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ megũteithĩka tondũ matiamba kwĩyũria atĩrĩrĩ background niĩ rĩ mũirĩtu ũrĩ niĩ ndĩ wa mũthamaki no mũthuri wakwa rĩ nĩ kuma mũtitũ nĩ mũndũ wa mũtitũ koguo amũrora akamũnyarara na rĩrĩa ũkanyarara the man na nĩ ndaugire ũguo mũthenya ũrĩa mũndũ ũrũme akamenya nĩ wa mũnyarara kwanza ti amenye a sense nĩ wa mũnyarara na ecirĩrie nĩ ũramũnyarara akome arote nĩ ũmũnyararĩte mũndũ ũrũme ũcio ambia mathĩna hau na mbara hau ndatigaga haya taruga verse 20 tuigue rauga atĩa na hau niho twarĩ last time nake Daudi agĩkĩũndũka akĩinũka nĩguo akarathime andũ a nyũmba yake nĩ arĩkia kũina no mũtumia aramuonera kwa umbari amuonera 18 nake Mikali mwarĩ wa Saũlũ akiumagara nĩguo agatũnge Daudi rĩu mani nĩ arĩkia rĩu ainũka tondũ rĩu nĩ athiĩ as a husband rĩu ainũka ta mũthuri wanyita nĩ arĩkia nĩkĩo ũiguaga nĩkĩo wonaga okay no tũkĩmeraga makĩnyihanyihie mĩario ĩ no nĩ wonaga mũndũ wa ciaca rĩtio karigwo atĩrĩ ciana ciake rĩ na mũtumia rĩ ciramuona atĩa rĩu nĩ manu ahingũrĩtio akĩinaga ciandi ya John D ukaiguĩra ciana tha na mũthuri mũthuri mũno mũthuri kwanza aumĩte twambe tũtige icio nĩ tũkwanja aumĩte mathĩra kona Murang'a agatiga atumia othe nyĩrĩ na atumia mũkaririkanaga atĩrĩrĩ ũkaririkanaga mũthuri ona akorwo nĩ mũthuri ũkaririkana arĩ kaobici kake karoragwo in public no matter what you are doing wagĩire kũmũteithia ndũgeke kaũndũ to just for your own kwanza na ndiramwĩria atĩrĩ mũndũ mũhiku na ũtarĩ mũhiku matiĩkaga maũndũ ũndũ ũmwe even in public mũndũ nĩ aririkanaga atĩrĩrĩ ciĩko ciakwa no inyararithie mũndũ ũngĩ tigana wanyita towe wiki ũronekana mbica-inĩ mũtumia nĩ reflection ya mũthuri ndĩgoranyita most of the time mũthuri ti reflection ya mũtumia nyitaragia ũrĩa mũtendaga kũigua most of the time mũthuri ti reflection ya mũtumia no mũtumia nĩ reflection total reflection of a man he mũthuri tũrahoera reke twambe tũhunjie rĩu rĩ reke tũthiĩ hau hangĩ
Daudi the man nĩ arĩkia rĩu tũrona Daudi the husband rĩu ainũka arĩkia kũrũgarũga na andũ kũrĩa rĩu nĩ hĩndĩ ainũkĩte ũcio akĩinũka mũtumia wake rĩ rĩu nĩ ndarahota kũ differentiate atĩrĩrĩ ũrĩa uma harĩa rĩ nĩ the man ũrĩa wĩna cioneki na maũndũ marĩa areka rĩu the husband rĩ ũcio waingĩra ta igua ũrĩa aratũngwo yes akiumagara nĩgetha agatũnge Daudi akiuga atĩrĩ kaĩ mũthamaki wa Israeli nĩ agocithĩtie ũmũthĩ ta igua gatumia gataremenya egurĩtie nguo yake ya ũthamaki akĩonwo nĩ ndungata ciake cia airĩtu nĩ ndungata ciake cia airĩtu cia akĩnjokere kaĩ mũthamaki wa Israeli nĩ agocithĩtie ũmũthĩ egurĩtie nguo yake akĩonwo nĩ airĩtu ciake ũrĩa ene kuo tuwega tau mutwe mwe tamaki tumio na ni ho kana one muthamaki dai ironia nero giyo ko nero tore line kuma none ta kyo tira o kamuti ne mu ne atiri da line kuria ma kogwo ogere nyumba ni me asari wo etikologona king nation this nena koro ma kire ya kama ai queria que vale gracias estoy as ni akuma aiwa tora tori takogoro rimwe na matauro macio wakiaugire wenda guturaga muthuri ucio ni ageria oka reke ngwire na atumia mama please mumenyerere tumiario yanyu no giko kindu kiu ti kiega no tamboke amukire ona kaba oyo hithe ndiraigwire mutumia arare kaba oyo wambe uige na humire reke twabe utware riko ukimwire ni ukumahiuhiria tha ingi kana makomire ni makaria rucini mutumia arareheirwo nguo araona ugutwarire ng'ania ya kumuigana na nä athuri tå tikämenyaga timing wega rä u må ndå å rä a wä ciragä nä we wä nake rä rä u yanene okaigua atä rä ti må githi å rä a å gä tå raha ona buraindä toguo rä u tohoma meciria matirä o hau saici to ä yo ndio ma muthuri ucio no kwitania itania first of all appreciate the effort ona ria wakarete gutiri undu ngi wiciragia tondu ari kirehe Saturday muthenya ungi hatiri undu ngi riu ni njuro no mugithi no mugithi wa bakarinde hakiri ni kio randehera nyamu igana riu ri muthuri ucio akaigua na mangoro-ini yake akaigua uru agukureheire tu atari na uru mio mwira atiri no riu ino ni eka atia ni anene ha ona kana mwira atiri ino ti kara yakwa riu kwanza urohitani urehero gakuo wanonekana ko ukihitukira mitambo-ini guo mutumia areherwo ta kau riu ri ona tigithietie riu gugithie inoro tugaikara kuo wandehere no nigetha wamiona onage wakari waku na ni kamikira ukumitwara kou pethe njira ya inoro tware muthuri ucio akaigua huhuritwo akaigua coketio thi koguo need ya this man ya a man ni ati I need
to be appreciated. My small effort, appreciate my small effort. Appreciate my small wins. Riu nduthi ni kindu gia gutuma riu wanjie riu tutiragire tondu uragurire nduthi. Riu ciana guku nginya ndukiuraga maitu. Na wamenya mundu rumia ucio aturite athiete maguru miaka yake yothe. No horagiria nduthi iyo yaku. Ukahoragiria baroko tindikite. Athuri ake makigura. Athuri ake makigura mirao ri. Riu ukauga atiri reke gutware kanitha. Onjorage na heho. Limonia. Urenda kunjora na limonia. Oi magai. Tama kama muthuri ucio akarigwo atiriri. Yani serious riri. Gutire mundu ungi appreciate na nikio ndamwirire na nie ndioka ku encourage waganu kana ndu guthie na kwa waganu no atumia amwe ndauga amwe ninyu mutindikiriria athuri anyu tondu aigua Daudi ri athie haria njari airitu aria mona akiina ri ni marakena na makamu appreciate na no ndamuririe last time uyo ngithie ku kuri ndira appreciate kuri orakenererwo tondu kuri muthuri haha ria muico riri ritwo thank you eritwo family yukite gathering na mutumia na nginya thank you ya na matharu ni kwenda gucokeria uyu ngatho ni kwenda gucokeria uyu ngatho ni kwenda gucokeria uyu ngatho muthuri akarigwo uyu no yani turenda yani nginya ngatho ici ciaku cina kinyururi atumia aya maratoigwa haure when did the last time woire thimu yaku when was the last time did you take your phone ukiandikira muthuri cio kamesi ukimwira atiriri ithe wa Mwangi ni ngenaga ona ko cithomagira gwa kanjo ciana icio no wirutanagiria ithuĩ tothomaga maguru matheri no ugeragia ukamagurira karatu ni wirutanagiria kwi tondu ndirona to kuonaga mahitia to kumwira wira waku no kumbana umbanite guku guothe so number 1 mundurume ni akoragwo ena need this man official man ikoragwo igibatara muno appreciation ati number 2 ni fatara kindu gitagwo acceptance gwitikirwo tareke ndi mwire na buku yo ni roka ya bara cia mundurume akohe mundu ndamwirire uri bara nyingi muhuro uyu wario wa mundurume kinya kuheo lift kuheo ni mundu lift utuku that is one of the hardest thing tondu igua andu magwete ino ni mikora atano mehithite haria oi magai ndage kuo kina muini mwero ni aratheka ngwiciria anenda kuraranja mundurume gakuo guo ati uheo lift ni kari kwanza mundurume no ngiteithika no uteithio ni andu amarori ndamuhurira ngengere kai aro muturia na uikare wone ukue bara ugie mutwe ukuire bara ugie mutwe oi mundurume riu ri mundurume uyu ri ni akoragwo ena desire ndakinya gwakwa ri I will be accepted uguo ndoka hemwe hujia nyendete muno ndi mundu magire ni nenda kwa knowledge ndaigwa mundu raugo ndu mwega etagwo Pastor Tim Mwangi Pastor Tim Mwangi aheanire example ya mundu rume akiuga atiriri andu ara mwini mwerorera boxing kamoderi andu makika boxing ri he ndagika kaingi marwa ndagika igiri kana ithatu magathie haria kona ya ring mundu eguthi kona ya ring ri athia ni undu wa maundu meri aitiririo mai aroro haria aigirirwo barafu uguo acoke coach amwire you can do it number 1 tondu ni aretrinite ri amwiraga you can fight on one muringe akerwo riu fight on menya haria uguikiria ngundi akaringa guku ciande akerwo uri ucoke wina hinya mwingi muno uguo nigo mundu rume akoragwo ahana kiinuka gwake ahuritwo makundi aimbite ritho nduramuona arikitwo nginya ciega ingi kundu citangihota arabatara kwirwo no arabatara kwamba kuringa ringuo ciande erwo you'll do it tomorrow is another day acoke acocorwo guo to nginya mucocore na mai ni kumira watinda ate umuthi na words good words how was the day agutiuma kwega rucio no ukagira mundu wako abonywe gacai abonywe tumai ndamwirire ungienda kumenya mutumia ni wamenyerire muthuri guo ni ateingira nyumba gutire mundu ukagira gutire mundu rani kianyitete gutire mundu tidanagira nake atumia hai gutire no na wathuri hau na ori ndikimaririe ri wakarire umuthi mutigekio no atumia ri na wathuri tigite yo ningi gutura uingagira moko matheri tondu nabo makiingagira marugamite na ngathiti ta ciana ari cio Jeff Kuria rucini ihagari niaga na kanyamonge aurwo muthuri asa athuri mwaje hane onde maragiria muthuri
party ĩmwe yaku ku appreciate ri tondu mundu uria ungihota gu appreciate muno ategwitia kindu marari hau na tirau no mami wanyu ni wega riu ukiragia hau ekehure ngenge ungihota gu appreciate official ya appreciate go hatari kindu ri ni ya the son ya the son no ya the man na the husband na the father iyo bad news ni hafatara kindu nyitite kindu nyiteire the children and their mother kindu umanyiteire koguo nao hau athuri hau ri reke umuthi ndimamurike tiga gwaku mucie ri ti hagaria utore na kaneti gukaga muthuri ni ageire gutigaira he kanyamu kanyiteire twana ke kanyamu titiguka tu na story na marakara tondu ni muona ona hare waigua ndiraamatetera nao ati ni murabatara mutumio okire kwambia guthagathaga muthamaki ni okari gutiri muthamaki uthia moko matheri ona ria twina ona muona ko no ukihenio tuhenagio ri ni twiragwo after 6 months tell our men twaikara na hope riu ri muthuri ni agereire gutigagira every week at least 3 or 4 days ni wainuka na kindu na tindo ciago no mere no tari uri ukire mo ni kugura marigo ma 50 atia madogere ukure mo ni kugura tumashugwa twa 50 atia na hau ukure mo atia ni gukira twana na to wao na turingo na twana tuna ile kamwe ti ciringi 10 ndumagurire muthenya ora wona bia ri ndugurega soda kana kauma 120 uthi ugakuite uguo ukikinya nyumba he kindu raurwo ukitora wauragwo ngatheti na thimu na thithino uthikiru kingi waurwo no hau akande ndokirira arume no niguo asa oigana kwa igana tondu riri arume angi nao na waigua ri na uroka wi mureu waku nyoda kwa uru ni ko mundurume kai go mundu ra gwita mutumia enene mundu ko mwe wirano muno we kwanza ukahurwo bara ya githigithanio muri ya ko nyoko au aldeo we ndungihota kwira ciana we urera mamu wanyu akugiri tutiaugire gutire mutumia brother base na wa muthuri wake he ciana atagoko muri tamburaga muteraga tati mundu wenda kwendwo wi mundu utari moko mathe enda kwa mama yako no nginya ukona kindu ukambania na nyina ukamwira nyina ukamwira rura tadi muthuri gwa ciana gaciera ora takuria rumenge ni kuriega tareke kwanza njariria rumece mauga ati rura tadi mundu takuria andu angi me mutwe gukira ikare uikare uyu guo na ikanirie ndamuhikirie tondu gutiari undu ungi na reke ngikwire nie maisha ni fani kuri mutumia nginya wina ciana inya mundurume amurage cia ndangihika tamaka au no umeku oyo ni mundurume umake ugwethi kai ugwethi wega ugwethi no imukikanira mundu hari kaundu andu manyararanaga wakarindi ukanyara mundu kauna atiriri riu uyu na ciana ithatu ri na kuri atumia kwanza mathukitio ngoro ni kwiragwo uguo njira mutumia atiriri kugia ciana you don't lose your value it's only that you lose your options ni options inyihaga no value no area kana wanyita kwanza roka we mwega we na maciara nyone kana we productive ni uroneka we productive you are productive we productive riu mundurume ri hau itanarikia hathe mani ri hathe mani ni ho ha responsibility nyingi muno naho no nginya we the man ukoro rugamite wega mundurume ni akinya ndi kwenda tore point the man theti wocio twari horo wake na the man ri hende muthuri aingagira nyumba okona atiriri husband ni oka no muthe husband ndi iguru the man ni o iguru oka aingirite bedroom ucio ni man please muhe man time so ni ariganirwo ni muthuri na ni ariganirwo ni baba aca ndanariganirwo no haria maundu maria akuanitie na mamu overwhelmete ri matirareka o baba na o muthuri umire ni maya akuite na matigutura ndumuhe time ithe ndaigira bedroom atumia angi maigiranagia nake aigira riu na ciana ndukwenda guciariria ndukwenda kumenya Braydon na Brayo matinda atia uroka wikirite ureta kuonia ciana atia na muthuri ucio kuria auma kadiru gutikindu kiauma ona ni ndunginya na tade mundu asa ni ndona wi mundu no thaici ri
tondu ndakwirire arume matihota kuregulate ta inyue na ihenya nende kuri inyue mu regulate ta ihenya we mundu agukira muthuri ageni maigiro ko gai yakubio itrio hana my husband na icio na ndio kumira yona ndio wanyumire nako haya Kamonde atubia maregulate kana ihenya gai atumenyereire itonete gai mucio witu muthuri akakorora muthuri akakorora ngai agatori babuna akoretwe mwihokeku mahinda mothe tigana ithe wa ndakugwetwo hau ndakugwetwo na turi na thayo nituonete ngai igu ageni ni mathii ageni magathii ukamira njira njoki ukenagia matabaka uria ubanga maundu wengire we gututirikanĩtie wengire tutirikanĩtie ukarigwo atĩrĩrĩ ona ndagĩka igĩrĩ nĩ thiru kuma rĩrĩa ũkũrutaga ũira mumenye kiheo ihenya me mundu agĩukatitikanĩtie rĩ we take time tuthiaga kahora rĩu rĩmwe no nyingĩre nyũmba ngoro I'm so overwhelmed na ndiramwĩrire ti arũme othe maikaraga ngari-inĩ nĩ waganu kũrĩ mũndũ ikaraga nĩgetha ahote akĩingĩra nyũmba rĩ wabici ya baba rĩ ndũrĩ wona mũndũ ũrũgagĩrĩrwo nĩ twana ĩni ĩkorwo yacoka nĩrũndaga pole 38 32 38 45 30 irundaga kahora ndiũĩ kana ũraigua na nĩnjũĩ no makwĩre mũthuri aingĩra rĩngĩ akenagĩrwo nĩ twana tondũ twana tũtũ nini rĩ they are so innocent ũkona akenererwo rĩ ndana reciprocate gĩkeno kĩu nĩkĩ tondũ ndarĩ ahota kũregulate mũtumia handũ ha ũmenya atĩrĩrĩ this is the time to embrace this man this is the time to accept this man na ndĩmũria atĩrĩrĩ mtu wangu mazele unaonekana ukiwa down kai maundu magutwara atia atumia ingiuga atiri ngai ucio ni mwana ureka uguo ndurenda guthakio ni mwana riki gakurugira uguo ati kwanza kaa pale nitakuja na arumia ingi matikona na uru how niho muriga gwatumia but your way of approach nikio ndamurutire timing urore atiri mundu ona no wagire kumira atiri ni ugwithamba kana korwo mwina shower ri ukire kiathia ingire kana no thio murutire gatauru wako ringi tondu rimwe kwanza ri muthuri ucio angiingira ena stress arehagira stress ya ndothe guku tondu nginya indo cia kumutiga gikukinyatha kora kinjuria na funju atia no murutire tiga kutidokiaria nake muigire hau tauro ri mutida ni guthambitio iguthambagio yake muguthambagia tauro yake tondu riu nginya the man uyu ni mulakaru nothing is making sense dreams ici yake ni akinyirie miaka 45 no gukombora-ini ndari arume aria angi arona ni marathi mambatiriire no akwamite ona ari gutauro irathambio yake urathambia yake na ndihuraga nayo ndina giko matonire thambio Kenya na t-shirt ira njikagira ni ciake na slippers matamaka ciara ciuma nikiguca na igweka guku itori mundu anyitanagia maundu mothe na ni munarigire mutongoria wa kanitha kana ni mundu tongoragia handu riu mutu atumia igire matihota kumenya atiri this is the man is not the husband who is speaking ndikana wanyita riu the man tha icio eumirite iguru ri handle the man kanaita tariu ni tondu inyue ngai ni amuteithĩtie na gakari na tukarire tariu gaka monde hindi kerega kumondwo wega na haria kamondetwo ri ndungithie garage tiga no hindi imwe kurai na mutugo ucio haria Roysambu ngari imondretwo itawo gakora ni ohorwo maguru ma mbere njure kamonde omothe athikiriria ndegwa mburu na style thikiriria ndegwa thikiriria hii ndirenda gaka kore kamonde kamonde ni uri wathie garage mundu ekugura ngari njeru ni gwekagwo uthiaga ukagura uthiaga garage watwara ngari nigetha ithondekwo buti ugakora yohoretwo maguru ma mbere pio kuri hiko nyingi ihana uguo riu to ukero ati nituiguire ikiinaina mbere riu mwende ngari mundu mugumira ati to hai maguru ma mbere ndehire buti so nitutige kuthie maundu maria matarimo tuiguire nginya ni terasa mukai tuhora radiator wehe we yao
ohai mucokie ngari gukite thondekwo ki buti riu andu aingi uguo niguo ihiko ciikaga andu mundu ukoraga ati ni haha hena thina no ni twanyitithania maundu koguo the man ri arabatara kwamba kunyitwo kwamukirwo without conditions wina ndeka ithatu ethambe arikie riu arikia ri aheo gacai tariu njiraga andu aingi atiri ono ngiona marakara ni maingira kana ni waigua ni ugucamukite ri regulate horera ruciu twokira ruciu tukinywa cai ri tukahutia babaira ndurari mukene ni babaira ri kwani mambo ilikupeleka aje nini ukwira no horeri riu ni ukwira atiri he we na ndeka ndakwira rume ingi mangiurio no horeri ni macokagia true or false very true na magi akurio hau to ni twaririe ni twari horo wa timing na ni ngacokera ringi mundu agatai mundu wake ona ngiaga gucokeria ri ni akwiraga nitakwambia lakini si sahi babe no ngikaigua kwira uguo te utiro kimeta hapana niambie saa hizi nitakusaidia tori bajira ni ngokua wajira tondu riu ri no urarega kunjira ndakwira u ndakuria muthuri ucio no akone 50 arakonirwo ni side chick ni agakwira ihinda ria maetanetie na side chick yake eni ndake ripoti kuri kana koeni akone side chick ni amekoria ina boyfriend riu renda kwira riu ni amekoria na main riu renda wirwo ningi mucio gwe ni akauga ahorera give that person time timing is very important ni tugoka kwaria horo wa atumia nao no muthi kwenda katwariria rume na tutinarikia no tugoka horo wa muthamaki ri ni tamuhutia muthamaki ni muthamaki tutinda muhutia twahutia husband twahutia father na man koguo ni twatigia muthamaki kana king na lava babe ni twatigia lovers ni twatigia babe ni hari ha babe na ha babe ungi akuharorera hau ri ni uhakoraga na gukubara ngikora muthuri athuri angi ni kwa nyumba ni very serious ona ikaraga na shati uguo na mufuto na ndagikira kinyatha no gwe kundu kora gitengerio tauro wamukora na wakarira ira tauro kiga tiga itharu ri maundu wena maitu we maundu maingi tiga kunjegeka etagwo lava na gwake akoragwo hana atia haria ikombe cio na shati na kihurara wakinya mucie ciana na thogithi gwetha gwithia tigithia tibio gukorwo haya icire to ciaka ni ciaka ni nyimbo ciaka ekondara ciaka ni nyimbo ciaka arori ati ciaka ni nyimbo ciaka babe nyaeto babe ici mundu athiaga u riu ureka uguo ni getha wike atia zikwenda ini tigetha ukinogoke riu ugeka atia akanyitwo nginya guoko ugeka uguo riu ri tauro wete tauro kamera aiguru wa na macrocs mangi makona manyoya na mucia ikana nyamuga eni mena maiguo ya iguru aratengerio ira tauro eni wena eni maundu mariko maito nawe we maundu maingi maraka ready akero ready ija kaigua kiwa haya kunyita na gutire mundu me utendaga kaundu kau gutire riu gwe kuria kona makinyita tu riu gaka ni karamenya the lava kiria renda nikio uigua ati ndiramonire na njangiri Mombatha ni the lava no cio matiaragiriria horo wa ciana kana kindu kingi ni hau ici ciaka ni iriku ici ni no wakenyithia ni cia rume urakenyithia na cire ndigwe ikiro ni ciaka gakojo na ngingo vivi ate wakahora kizi wakamumunyania gaitete rutashati kaihoga we ni hau hutia haya hau hutia ngadie ndaigwa tahinya ringi etagwo the wa makinya lava nyato macha make nurathwa wa makinya hau ikinya wa hinya tahinya hau tahinya kiara kiu ringi ukundurumia
Inoka. Really? The lava. We mutumia, are you the lava? Kano makesi every day. Na mundu ni aramia ndegutura thi no nginya igeka ati. Nginya thi gakunjwo tugo kahoria thitima. Ni arenda muthuri muna ni endaga wana. Ni arenda wana. Sanurwo nderu. Ni sanura oguo na to nderu. Ukaigua kinyuthika. Ka eni eni no go wona ge yuritie gwe kundu hata tari moko meri oete iguru uguo akeino kokara ene taumire kure agikinya kure akonge kwa o dictator bajairoko atherete ta mwanga mwe ni hanyu na nikyo na thiku cia rumenyo ndo marenjerwo tene turathi ya kinyuthi kirorikagwo na gicuthe kia ng'ombe na spirit ya papo thiko ici muthuni uraigwe na ikara nginya mathaa mana kinyuthi akiugaga atia weko ndio kinyuthi hau hala kwere akuinyo andu akaringika ayo kira koria ikandiko na wairoka ni thibitari ro wake hinya na mwero kamera na mafuku umagale muthuri ngai amurathime ameni maica maya matirenda mundu ature murakaru even in your family wahutia iyo makayaga kaigwa muthuri akinyuthi mathaa mana ni arenda guoka Wednesday na thiko ici athuri twenjagwo maita mana wiki tauti au tondu muguruki uria wakwa na ndio guti rumi utangirumwo nginya ukiraigwa gote ni ndihikanĩtie ndĩ wandigwa ero inuke akauga kwanza akorio te wandigwa ni ndi mutumia aya manofan ona ta Eire kaya murathime amera na mafuku na ni riu maundu macio muigwa ngiaria haha mafuku maya ni turamarekereirie nitagwo how to fight right in marriage maundu macio uraigwa tukiaria makumenya kugania bara ya ciana bara ya mbeca bara ya witikio tariu ni mwikuri mawitikio maingi meko mugaikara thi haha yendegio 500 ningumahe namba ndineno engi ya andu young mundu renda kugia mundu kana mutumia renda kugurira mwana wake kana sani yake ifuku to kumuthomithia gia gutwika mwarimu ndagitari muthomithie nginya gia gwatwika mundu mwega ndina riri riragio is marriage has come icokagia ciuria riri kuite maundu ma andu young ona atumia na athuri na ti nene mafuku makwa ti manene mari namba nene ni rithomekaga wega na ni guteithia muno riri riendagio ogiri imwe na he riri ya single mothers ni njwire aku ni uraroria na twoka Tuesday ni tukarora Wednesday tukona hari othomeria ciuria na riri riendagio ogiri imwe na riri wagura ngiri na riri ringi ngakurihira cia gutuma we na Ikuru Eldoret we kuri uri ngagutumira ngakurihira no riri ngiria matano ni ukwirihira na namba yakwa ya thimu ungenda kunjariria ona ungenda njere kwanyu seminar tuketwariria athuri tuketwariria atumia 0721 151 743 0721 151 743 ndemucokerie ngatho njokerie ngatho timu yothe iria ithiete na mbere na kunyitirira thengi muno mundu gwitwo Pastor Shege na no tugucoka ringi Githurai na muthenya wa mweri is it 29 ngakorwo kuria Utawala Solid Rock kwa Reverend Destiny na Pastor Mary ko niko gakorwo ngiariria couples ngai amurathime ko ngenda kunjaria no moya namba andu moya namba 0721 0721 151 743 thank you uginyandikira message ningumiona ungijariria nitukwanania ngai amurathime ninawapenda sana na kengele itaendelea kulia thank you ate muthurira mauga gatea Paulo hinya ringi maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sam Njuguna haroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũtumia na ciana ithatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi kĩeha thutha wa mũtumia wa mĩaka 60 kũragwo na njĩra ya ũnyamũkĩre Nyaga na ndege ya kĩbĩrĩrĩki kana helicopter nĩ ĩgwĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Ololokwe kaunti-inĩ ya Samburu. Macio nĩ mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank.
kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka urathie na mbere riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩrie iroto ciaku. Bank ka payslip tu. Reke njuge atumia ni mageretie muno ni uwe mutumia ona kuria village mario ciama iria metaga merry go round kana gumbato kwoguo ni andu mendaga gwikuria kuma o kuria mashinani kana hari athi view ikundi icio kuri imwe ithiaga ikaneneha nginya magakinya kwiguragira property tondu ndigwiciria ni kuri mutumia bururi utari handu enyitithanagia na angi ni undu ohoro ucio wa gwikuria kimbeca kwoguo kenjugi atimia ni mageragia muno na ningi o hau ni macokaga makarora micii muno o gwikuria kuu no nini wakuo no nene wakuo tondu guguhiringana no ri wa gikundi kiriku ni andu mageragia muno na njoke njuge hihi undu unfortunately na arume madekere ni ati ni marekereirie atumia muno na ngegeciria kwari uhoro wa atumia gwikuria ni kuona ndonete mathina mari na atumia mawira maria marutagwo ni ababa witu rire ithwe twagikuraga imothe matigeirwo mutumia nake ni eribaribire na akimenya ndari mundu agweterera agioka no wega agaguka gutiri wira wao urugamaga. Mwaki wothe wa nyumba kana mwena nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Hii ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itandra na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Amugwanja muthikiririe tigetie ndeka cigana tigetie ndeka amugwanja in fact ndeka ithathatu mucio tuginota na Inoro FM twina SMS nyingi muno tutigeta guthoma ciothe no ikore tumete SMS tamakane ikinyite no githage turingite kidogo ni wageithio ni riri in fact ndumirino yuma ya Ndegwa Bull kundu gwetagwo Nyandarua ri kundu gwetagwo Nyandarua County gwetagwo the land of milk and potatoes nimenya maguo kuria ni kwa iria na iria acha the land of milk and potatoes na waru kascropioni mawaru ni so Nyandarua County ri hena micii irigite kuhirwo ni ndiraiguite micii atatu micii atatu kundu gwetagwo Kinangofu na nwaririkana ira tukiuga ati maito wa county ya Nyandarua Faith Gitau mami mwega ri cere Nyandarua na heho eno amenya kana atumia akuru agutwira mirengeti kana athuri akuru aguthie kungetia tondu heno ndirenda itheru witikie mami mwega no mami mwega ri no na families ici ithatu irahireirwo matwareirwo mabati magatwarirwo mikondoro magatwarirwo mirengeti na magatwarirwo nginya indo cia nyumba indo iria isi yes thani thaburia itanda ite ciothe efu kuma ofisi yake mama county kuma ofisi ya Faith Gitau yes what else do we need andiko akarinde ndekio ndakwirire we are here to make impact si ndio we are here to make impact jana tulisema aje ona mongiko mwe hau na ni murenda twire wanyu okay ira twe nawe haha na turera mami mwega amenye uria atumia magweka atia megutaithika wega wake ni ekaga atia ni aiguaga so families ici thatu irahireirwo tha ici mena mabati mena mikondo mena no
tuma ketu kata ndimothi hotane dia wa global consider yake na ni kodo indi limited na meri na deposit gweta ata maka interest koda shale bi nakana research ya kama no also to aginya kule me to wa malindi meroni fo adimo do na do totally do okada do modo oda komali oneka globe aye pal di kaido va kana mere akara rika drogero oko nine kemoka li los euro ku ena kai tiaga zero nine as a t your pro best you know pada kwina day gutwara tiama embo ba que ima cannot ahora ir poco mobile tare kiria kiro ndio wa mobile mutenye gutigana ni tare na Jeff uria nyendete ndakwendete ona ndari na mweneni ndari na niguo tuko na beri jambo mesh kuge tayari cheni now ino mogene monta
Inoro Miaraho. Mutumia na ciana ithatu gukuira mutino-ini wa mwaki Dagoretti ya muhuro guku Nairobi. Kieha thutha wa mutumia miaka tunakana ni ya mwanake wako na wasia miara mashe wina Noro FM ugeni ya mo niriri ria tha mugwanja nie jetagwo Sam Njuguna to na de firi ya na kulerikana kana de uma maduma na kuria keire na kamishna wa Samburu niwe Isaac Keter augite ni arikitie gutuma maabitha mbuto ya ugitiri magitongorio ni kamanda wa borithi kaunti-ini yo niwe Dracon Nkoroi na niguo makorwo magithurima ciigie mutino ucio. Ni riboti turathie na mbere na kurumania nayo na wona ya korwo igikinyanira tugukorwo tugikumenyithia thiini wa mohoro maitu maria mararumirira. Tugikaro na ndeto icio cia kihane ati mutumia umwe na ciana ithatu ni marakuire hwai wa muthi wa ira na ni thutha wa nyumba iria marari kofanirio nini nimbe cia mwaki itura-ini ria Mutu-ini Dagoretti ya muhuro guku Nairobi. Na gukinyiria riu kihumo kia mutino wa mwaki ucio kana mutino wa mwaki ucio gitiikira kurikana riri maabitha ruhonge rwa utuiria DCI marikitie kwambika utuiria wigie mutino ucio na miria anacio ni rikitie guthamirio nyumba-ini ya kuigaku ya St Teresa Kikuyu riri uthuthuria wa miri utanyitwo gukorwo ugitabanio. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa agitutamburukiria ici cia kieha. Nĩ kĩrĩro kĩa amemba a bamĩrĩ ĩno na arĩa marorirwo nĩ amwe ao nĩ nĩmbe-inĩ cia mwaki na iria iracinire nyũmba ĩrĩa mararĩ. Winnie Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 32 mwana wake John Wambui wa mĩaka 5 na angĩ erĩ makĩhĩra nyũmba-inĩ ĩyo, mwaki ũrĩa gũkinyagia rĩu kĩhumo gĩake gĩtirĩ kĩramenyekana. Mũirĩtu na kana nĩ ya mwanake wakwa na wacio angĩ nĩ a mũtumia ũyũ ũngĩ nĩ a mũiru wakwa. Mwene kuo mũirĩtu wĩtagwo Mũthoni na mũirĩtu kana kairĩtu gake na ciana cia mwanake wĩtagwo Jose. Kũringana na Joseph Njenga, ithe wa twana twĩrĩ na tũrĩa tũrakuĩrĩire nyũmba-inĩ ĩyo, gũkoretwo kũrĩ na wagagu wa kĩmũciĩ na ũrĩa arĩkwo nĩguo ũracũngĩrĩire mũtino ũcio. What happened is that they were banned because my cousin was being threatened na walifanya hivyo. Tukiwe tando ginya DCI manaje ile korai na vetero. Maabitha a DCI rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gwetha anja ya ciũria na iria cigũmĩire bamĩrĩ na aikari, mĩrĩ ĩkĩigwo mocarĩ-inĩ wa St Teresa Kikuyu magĩeterera ũthuthuria wa mĩrĩ kũhanĩka. Ya hatrangu ni kama naweza itoa nikuwe bila hati. Mimi nataka justice man. Andũ mucio wotuginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya muhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Turio ndeto cia kihane ati gukirite kieha itura-ini ria Kamugunda wodi-ini ya Karumandi Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga na ni thutha wa mutumia umwe kuroka kuonekana oragitwo na njira ya unyamu. Mwiri wa mutumia ucio wa miaka 60 urokire gukorwo wikitio irima-ini ria mai uthahitwo na muringiti. Mundurume urandikitwo wira gikwirwo ni uratabanirie njuragano iyo na andu a bamĩrĩ maugite marekwa mutumia ucio aya gukorwo aragerirwo ngero iyo kurumirira ngucanio ya
kĩmbeca, kuona mũruti ũcio wa wĩra nĩerĩga gwĩkio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo kũiya mbeca cia mũmwandĩki, ĩndĩ makĩiguithanĩria arekererio na arute wĩra nginyagia arĩkie gũcirĩha. Maabitha rũhonge rwa ũtuĩria DCI nĩmambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ njũragano ĩyo rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũcio arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nake agĩtũmenyithia igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ya kĩeha. Rũcinĩ rwa mũndũ nĩtũkĩrie rũcinĩ twakora gĩcanjama tondũ tũkĩrio nĩ arata na andũ arĩa metũra makiuga gũkũ kwĩna gĩko gĩkĩkire. Aya marokire gũkũ me ageni maroka gũreta icanjama tũtarĩ tuona rĩngĩ. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kamũgũnda thĩinĩ wa wandi ĩno ya Karũmande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, na kũrĩa mũingĩ ũkorirwo ũgĩũkĩra watũngwo nĩ kĩeba kĩnene thutha wa gũkora mũtumia wa mĩaka 60 oragĩtwo na agacoka gũkorwo aikĩtio gĩthima-inĩ kĩa maĩ. Gũkũ ũkĩrĩkana akorirwo akĩũragwo nĩ mũruti wake wa wĩra. Tondũ mũrũ wa nyina ratarĩno ũrĩa ũĩkaine ta Peter Gacebere makorirwo magĩtwo nĩ mũthuri wake nĩwe James Njoka Gĩtare. Ũndũ nĩ kwa my sister turabũrĩrwo thimũ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ atĩ nĩ mwangu, kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ turerwa aroneka ta kemũrage na agaikua rimani. Rĩu nĩ tũkĩrokire kĩroko, twaroka kĩroko nĩ tũgĩkorire nĩgu na twakĩganĩra tondũ thirikari ĩgĩkiuma na yonginyu thaa icio. Ndũrara aratabanĩria gĩko gĩkĩ nĩ mũndũ ararĩandĩkĩtwo gũkũ na nĩũtĩkandĩ gĩkĩmũmenya nĩ wakũ tondũ nĩ andũ aya marandĩkwo magũkũ Mbaruya. Kũrĩa aroragĩrwo nyomba na arakorwa mũmundange tondũ nĩ ndaka metigĩtwo. Mũingĩ witũra rĩa Kamũgũnda na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ugĩte atĩ nakorwo gĩtĩkia ũkĩona mwĩrĩ wa Rendia wa Thitha thĩinĩ wa irima rĩa maĩ. Marĩtwa njĩtagwo Peter wa Wangũ kuma itũra-inĩ rĩa Mũcagara. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩrire rũcinĩ twamũkĩra ndũmĩrĩri yatwĩra atĩ kwĩna mũtumia wikĩtue irima-inĩ rĩa maĩ nĩ mũruti wa wĩra, amũmundangire na kabiũ acoka amũikia irima-inĩ rĩa maĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ MC wa Karũmande nĩwe Caroline Mũrĩithi, gũkũ akiuga mũndũrũme kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ kwandĩkwo arandĩkĩtwo na nĩerĩgĩte gũkorwo anyitĩtwo nĩ indo cia kũiya, na rĩrĩa akorirwo agĩtwarwo borithi mwene mũcio nĩ akorirwo akiuga makorwo makĩaranĩria na gũtuĩka nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kwandĩkwo na akorwo agĩtinio mbeca iria arakoretwo aiyĩte, no mũthia acoka gũkorwo akiũraga mwene mũcio ũyũ. Aria mwanake agĩtĩkĩra nĩ kũrĩva mbeca, koguo family magakĩona tondũ no mũndũ magagĩtĩkĩra atĩ arekererio athũkũme amarĩve. No unfortunately kana ũndũ ũrĩa wakĩpa mũno nĩ atĩ mwanake ũcio narokire bwai arakora mũtumia mũthuri ararĩ wĩra nĩ Kamũgũnda na aramũtemanga aramũikia irima-inĩ rĩa maĩ. Ngiriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kamũgũnda, location ĩno ya Thumaita wandi ĩno ya Karũmande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ndama cia gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũkĩte no ithiĩte na mbere na kwarĩrwo. Ateti rĩu mambĩkĩte mĩto ya kwarĩra ndama icio na njĩra ya gũthama kuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ, angĩ nao makĩrugũria ciama njerũ kana kuongerera wathi wa ciama cia nahau gatene. Gĩtarũ gĩa kĩrĩma harĩ nĩkĩo gĩtongoretie harĩ kuongerereka gwa ciama ici cia kĩũteti, kĩa ica ikuhĩ harĩ nĩ kĩa People's Party of Kenya na kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, na aikari mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ gũkunũka gwa ciama icio, magĩthingata mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩu gũkorwo ũgĩcibara na ũgĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake agĩtuithĩranĩria riboti ĩno. Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahwirubaru, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni hwirubaru ya Kasongo. Mutakubali watu ya Murang'a? Nĩ mĩario ya nahau gabere ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga kũrĩ na methugunda ma kũmba ciama nyingĩ gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ na itanya rĩa kũgayania kura cia gĩtaro kĩu. We knew that it was coming. So it does not come to us as a surprise that you have a new wheelbarrow. We actually know that there is another wheelbarrow that is coming. We know that there is a wheelbarrow that is being prepared in Laikipia. I think ndio wanaeka mugu. Mĩeri mĩnini thutha ũcio mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩrugũria werũ kĩama gĩa PPK kĩrĩa augĩte nĩ gĩkarũgamia ahũranĩri a iturwa citiganĩte bũrũri-inĩ. For avoidance of doubt, I know you all know we left government long time ago and associated with the wheelbarrow party, the UDA. No hihi kũmbwo gwa ciama nyingĩ gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩ na mogo
mogunio mothe. Sospita Nguru na Mwai wa Gacunga ni aikari ya Molo. Andu agutiri hindi manginyitana na macokanirie Mauti Kenya matuike kindu kimwe. Aya ni kugayania maragania Mauti Kenya na Mauti Kenya ni kurerora. Ingioria andu hingoria imaitho muone anabii a maheni uria mokite makayura kundu guothe tugithurana kana horo wati tondu mundu ni aroka na ngari iri iragwetwo ni onjeru ikiama gioteti kierwo ati nikio kiravuma no nginya tucoke haria Baranginyo tukoria mundu uyu ri ni kanyoni muthemba u. Maugite kumbo gwa ciama nyingi kwa ya gukagayania kura haria cikaga guikio gikabu-ini kimwe. Ndeto iria ingicangira hanene hari kuhuthiria President William Ruto gaciraga gugatonya itena ria keri giturwa-ini kia president. Ingioria mwiko wothe handu aruma ni akorwo riu ahingurie maitho no ni andu ayo othe ti kumuteithia maramateithia ni kumateme kumate. Urumwe witu no guo ngikorwo wina uge itari ndundu rihuragwo na njugu memwe. Andu acio maingira ciama iria ciathondekwo njeru thutha wa kahinda keho mundu ucio agatuika riu ni mwega na ni murungiriru ningi muingi ukaheneka ugacoka ho ukamuhe kanya kangi mundu ucio mitugire yari nayo miuru ningi agacoka ho. Muingi wa gitaro gia Kirima-ini uritio guthie na mbere na kunyitana na kwaria na mwario umwe na gwithema kugayukanio ni ateti AED handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ wa Uasin Gishu no mathiĩte na mbere na gũtharara na nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Morotete kana maabitha acio morotete thirikari ya Gavana Jonathan B makiuga nĩ ngathĩti harĩ gũtangĩkĩra mateta mao arĩ nĩ hamwe na kũhingia ngirimiti cia ũiguano. Maabitha acio na arĩa mathiĩte na mbere na kũgomera wĩra maugĩte ithenya-inĩ rĩa thirikari ĩyo gũtangĩkĩra makaya mao makoretwo makĩhũthĩra arutwo arĩa marathomera kothi ya ũrigitani gũkinyanĩria motungata mamwe. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi. Maabitha acio matongoretio nĩ Glenn Kimutai wa kĩama gĩa gũtetera arigitani kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ũndũ wa kwaga kũrora maũndũ mao na handũ hake ĩgathiĩ na mbere kũhũthĩra arutwo kũruta motungata kũrĩ mũingĩ thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Research work formulate ya 2017 lazima ikuwe implemented fully kabisa. Hatutaki situations ambayo when it comes to health workers wanataka tutii sheria, lakini when it comes to governors hawataki tutii sheria. Kuna court orders 5 yenye iko in favor of health workers na wameamua kudefy. So when it comes to us wanataka sisi to obey court orders. Na tumesema as much as we respect the court, we will respect the court by going to jail. We got a research work formula signed on the same date of 28th of January, but it is unfortunate that so many other counties signed the TBA for their respective counties. But unfortunately, that the Royal County of Uasin Gishu, where the president comes from, have never dared signing that TBA for clinical officers in Uasin Gishu. The reasons for that kind of procrastination, the reasons for that kind of defiance, we don't know. The same county has withheld our salary arrears awarded by SRC in the year 2024. Up to now, as we speak, they have not considered the same in their budget. Makiaria gũkũ Eldoret nĩ mehĩtĩte kwaga gũcoka wĩra-inĩ nginya rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩgwĩkĩra thaĩni ngirimiti ya wĩiguithanio gatagatĩ-inĩ kao na ningĩ ĩhote kũrora maũndũ ma maabitha acio ũgima mwega wa mwĩrĩ. What we're saying is we as healthcare workers in Uasin Gishu are not going back to work until CBAs are signed, until our salary arrears are paid, until workers are promoted. Because right here, we have workers who have stagnated for up to even 10 years in the same job group, which is against the common human resource principles. Otherwise, we want to say and tell our governor he has to have his game or else watch the healthcare in Uasin Gishu deteriorate. Kiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Ũkimenyaga mohoro ma hinahi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
tutirihire Kajiado Ukabini kuria ateti aria maranyotera iturwa itiganite na kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kajiado Ukabini mathingatite kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe na uiguano bururi-ini NCIC gukorwo ikigiririka. Maugite kwa ihinda kamiti iyo ni ikoretwo ikionania muthutukanio hari uruti wayo wa wira, makiuga ni ugwati hari urumwe wa bururi. Makinyiriirie kamiti iyo ni ibatie gukorwo igitacukiria andu othe makinya ma kiwatho o nginyagia ateti gutai na muthutukanio wa mwahuria manyitaga mbaru wa kiuteti. Mwandiki witũ wa Cuka wa Kiari ari na uhoro makiria. Atongoria aria mararũĩrĩra iturwa itiganite na tigiti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kajiado ni mokiriire njukaniriro iria ikoretwo ikiyumiria micemanio-ini ya kiuteti na muno hoka ni ikundi cia nyanake iria ikoretwo igithoga thayo wa muingi na guthararia micemanio. Makiaria mari tauni-ini ya Kajiado wabici-ini cia Jubilee maugite ino ni ndeto ugwati muno riri twerekeire kambeni-ini cia ithurano cia mwaka wa 2027. Hii Kenya ni yetu wote. Hakuna mtu anaweza sema Kenya ni yake peke yake. Patia mtu afanye siasa yake mzuri na aende nyumbani. Wewe pia nenda ufanye mahali unataka kufanya. We are all free Kenyans to do politics anywhere in this Kenya. Ile vitu tumeona watoto wanauliwa, ile jana tumeona huko Homa Bay, haifai. This predicament of 2027 itakuwa mbaya zaidi. So ningeomba viongozi wote wakuwe mature. Wakati tunaelekea 2027, sisi watu wa Jubilee tunaomba ya kwamba kura ndio silaha yako. Kura ndio inatupeleka tukue na mwelekeo ama tukue na mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Na ukiwa na kura yako moja inaweza lenga mahali kubwa na tuchague mwanarika ama mtu ambaye tunataka atuongoze kwa njia mzuri. Maugite ona thengia wa ateti gukorwo mari na mirugamo ngurani ya kiuteti ni nginyagia maheane itio na o mundu endie cioneki ciake kuri muingi. Kwa hivyo hiyo mambo tunataka ikome kabisa. Na pia niko na ushauri kwa viongozi wenzangu ambao wanatafuta viti mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Political competition is not a license for insult and disrespect for our party leader. Wachaneni na Uhuru Kenyatta kabisa. Uhuru Kenyatta kwa na mali yake na akitaka kutumia kwa mtu yote atatumia. Nekumana na uguo moritie ruhonge rwa kibururi rwa kuiga thayo na urumwe NCIC kuoya makinya mahiu kuri aria makoretwo magithoga thayo wa muingi. We are warning you for those utterances you are making. We are asking the NCIC kazi yenu ni nini, kwa sababu sisi tunashangaa viongozi ambaye wanatamka matamko zingine kama sisi vijana inatustua. Tunataka kukashifu kama vijana wa Jubilee. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiari. Ni muthia wa mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 7 ni kwamukira matemo na ciehanda thaa 8. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro